ayatollahs. Oh, ayatollah. Ayatollahs. How many supreme leaders. The supreme leaders. Na ritwa ria githungu metagwo supreme leaders kana supreme leaders. No na ritwa ria uria kimucii ri metagwo ayatollahs. You see? Gutire twa ria mundu. Nita presidency. Na Farao uria wari kuo ri. Farao uria wari kuo hindi ya okay. No ririkane undu ungi mbere ya njukite ha Farao. Ona Muisraeli ti gutahwo atahitwo agathie Misiri. Atwaritwo kuu ni ng'aragu. Haria heragwo atiriri hindi ria Isiraeli manyititwo memegwatse. Tihindi kone thutha Fatso tuinie rwimbo ruria igwina wega muno. Fatso DJ Fatso hindi Isiraeli manyititwo memegwatse. Ari tuinaga guo hindi twahonoka. No hindi twahonoka. Hindi tuinithagia guo. Setani akiniona anatetemeka. Alafu ari tukuhingura kanu takihiriti. Anatetemeka. Twathirika kajuga thĩ mbere. Shetani akiniona anatetemeka. Israelites, they were not tikonyitwo manyitirwo mari ngombo. Tikonyitwo manyititwo migwate. Aca matianyititwo migwate na matiari ngombo ona hanini. Mundu ria wametete kuwetagwo Farao wa mbere. Farao. Farao ucio agikua. Farao ni ciathire igicenjagia. Mu Farao akua ri mari process mamekaga cietagwo mummification. Ono muthi no kuri na matigari ma Pharaohs. They are still there. Ku Misiri. They mathikagwo riri thini wa pyramids. Pyramids icio. Riu ri Farao ucio agikua. Uria moyaine nao. Uria moyaine na no wendirio Misiri. Ni Israeli. Mundu mwe wambire kwendio. Etagwo atia hau diranyita biyo. Mundu mwe wa kuma Israeli ri niwe wambire kwendio Misiri. Kaboi ati baba uri akihakirwo gathakame ka mburi. Nikau Kaboi kaugetagwo atia. Ni ari na wana. Ni ari na wana. Hati akirwo gathakame ka mburi akiambia kurira. Getagwo Kaboi kau. Getagwo Isaac. Aca. Aya ringi. Getagwo atia. Isaac ni ari handu na kaburi. Akihenio. Nigeretie. Isaac ni kuhenio henirio ati ati kaburi ni gathia. Isaac ti tauga biyo ukado ino ri taji nigetha nyitithanie biyo ri no yo yeriwa atiriri we kwaje riu tuthie atikiri baba wa atiriri to twina tukuri kihaka buri iyo riu yo niyo cogire gwa kuhenio thutha-ini riu kari kahi niyo yenda guthinjwo kari kahi no yo yacokire kwenda kwendio. Aca niyo yahenirio. Tauga hau diranyita kuhenio ni atia ni tugucoka kuraihu muno. Okay mundu awendirio Misiri etagwo Joseph wendio Misiri the son of Jacob. Arikaga atia riu ringi kaundo guo tumarite atiri of Joseph of Arimathea. Aca Niyo boya. Ni hari ungi witagwo uguo. Ndirauga nie. Ni Joseph of Arimathea. Kigwa. Nikiekire. Joseph of Arimathea nikiekire. Tiwe ucio. Acha, ucio ni ukuhoya ho ndi mwiri wa Jesu. Nigikieherio. Joseph uyo ri
Joseph uyu ri endio Misiri ni mabro make ri athi okay gucoka na thutha hanini ri Joseph uyu ri ni ai na brother ciake iria nguru yetagwo Benjamin Wangari Benjamin Wangari Benjamin Wangari macokire gutuo cio riu Benjamin uyu ri riu ni ucio na nikio monaga ta mari Misiri hau he boy yetagwo Samuel hau gacagacaine yo Samuel ri aitanagiriria maguta niwe wari muru wa Hana na ni aturaga mamu anyu etagwo Hana acetagwo Salome oko etagwo Hana riu nitogufi hange Hana ine atari na kana anona riu nake atwite atari na kahino na biko riu hangira ingira na wega niyo giranyita mandiko na ihenya riu ri mundu gwitwo Joseph uyu ri ari na brother ciake maciaritwo bari 12 Joseph niwe wari second last kihe kiao kiu kingiri gietagwo Benjamin uria wari mukuru wetagwo Rubeni wanyita na mari atimia ana a Jakubu wari wa atimia eri Rea na Recho na Zilipa na Bilha mari Boch alikoma nao makigia ciana na makigia na kaire tukamwegetagwo Daina agithia kinyitwo kada iria cia Yusufu ikihenia andu acio nigetha metikire mahikie Daina ri mambe marue makimaruithio the magicoka makimohoraga no anyita magicoka riu muru wa nyina ri akiendio Misiri tondu ni mamuthuire ri makimwendia Misiri ri niwe watwarire rururi ruothe rwa Israeli akimatwara ku akimatwara Misiri kuriendirio tondu athie ri ni anda kunyitwo ni mutimia wa Potifa ri ari munene ku ucio kirega Joseph wikirega fara akirega arega ri akinyitwo guo nake ri akiuma kaite mutimia uria ri akiuma gikayaga aumire gikayaga mutimia uria akiona atiriri aigirire kande yo guo akiuria atiriri murecia no gukayaga makiru kande kiugo murecia ni Joseph gukayaga ni nie niki mutirona nginya ndari guo haria amitiga ndio ni kurutwa rutitwa kinyitwa gitwarwo jera atwarwo jera ri kande ciari kuwigiriri ririkana ni atauraga iroto kande ciari kuwigiriri boy gaka getagwo Joseph kande ciari kuwigiriri agicitaurira kiroto imwake mira atiri kiroto kiu kiao kirauga atiriri ko Joseph arutaga guku inoro ri akiri Diara Joseph guku inoro ngona majority ri majority matingiora matigekuo ati ole kufukufu ole na kuge gacaga Jonathan nganga no atwike Joseph nganga ni kari character cia Joseph tigahi kanganga gaitu no karemo ni gutaura iroto ri no wagiriru wa mitugo ri ni Joseph tondu ndirona ndumbuogua uyu angetiga nguo buguse arezia ona nie hero getiga kiora uthie ku Beno ore nditanogu ndingithie ugigoraga kuu ati yona iretu ikomio tuko nio moye aria iretu ikomio tuko mari na matawa mao na mera gwati acia nao acio ndikoyoro na begoyoro wa Joseph so riu nigetha turikire uhoro-ini uyu ni atiriri Aisraeli ri nio mari Misiri ithuĩ tutiari Misiri what happened is that Aisraeli hĩndĩ twareheirwo gĩthomo gĩkĩ tukirwo nĩ kũrĩ kabira yetagwo Isiraeli kana nĩ kũrĩ rũrĩrĩ rũtagwo Isiraeli rũrathime nĩ Ngai ri mitugo itu na yao ri igithie kuhanana then igikuhanĩrĩria then roots iria nyingĩ ciao nĩ ciokire ikihandwo Ethiopia na wanyita ni undu nginya wa Sam Matthias arutwo a hindi ya Jesu ri na atumwo ri amwe ni mokire kuragirwo ku
Ethiopia. I think it is Matthew. Matthew, I will confirm who. Hari worageirwo haha Ethiopia no yes this is Ethiopia Ethiopia mekire uthe 2017 kana 20 metene anga 2016 meeria icio kuwi otakihikanĩtie ku ni ndiro kahi ku ri kahi kanyinyi bogua kari 4 ona bogua ke 4 kagicoka kigicoka ku Ethiopia riu ri so what happened twareherwo witikio wa Aisiraeli ri it was very easy kuingirana nao na wanyita na nikio wona nginya mathani 10 maria maheirwo Israelites mathani 10 ri ni matuhutagia muno na makaingirana nginya na katiba itu including the Kenyan constitution mathani magai 10 ni umwe ndukanae kwerireria mutumia wene ndukanae kuragana ndukanae kuiya mathani macio mothe Kenya ithe matigwe gutwara njera in fact ugirora uria Ngai abangite mathani maya ri if this was his order tondu mathani ma mbere umenye timo matukinyirire acha mathani ma mbere Musa ni arakarire na akimoraga Musa ari marakara ni Musa ari moragani arakaraga ta mwana aya Musa ari ni oraganire oragire kada na ku Misiri oraga charire akiura agithi kuhitha kwa mama we haya Musa o uyu ri akirwo ni Ngai akuwe mathani akora andu makiuna mathani mana ndari aramathomera ri makimenye akimoraga Musa akirwo ni Ngai ahutie higa riume mai na toni anengenagirwo ni aya muno ri akirigutha handu hariume mai ri rigikia kirurumo rigikia fwa ta fountain ni ta fountain riu mathani ma Ngai ungi marora uria mahana ri mathani ma mbere matatu ri ndukanagie Ngai ungi tiganie riathani ria keri ndukana thondeke Ngai ya muhianano riathani ria gatatu ndukana gwete ritwa ria Ngai na thiaya kana na itheru thiaya ni thiaya tigugi not itheru let's use itheru ni uraru ucio mathani macio matatu matingikuoha matingikung'athuka kiwatho matingikuoha unaona mathani ma muico na muri ndukaneriririe ndukanareriria kidu giothe do not covet mutimia wene gichaukiene ndegwa yene kiene ndwagire kwiririria matho cio ni uraigwa tongikuoha ndungikuoha no ningiria thani riu no wana ugo kwiririria atia ati taru gifurana gikiwikirite ati ndikone gikiega ngwaga kuona acha guti andu weru ndukone gikiega no ndikiende gifurana gikina kio riu no ndikiende that mean riu gituike giakwa njikira getakio eheria gifurana ikira mutimia ndune ndiramuona ni uramwiririria tuike waku apana ndiramwiririria tuike wakwa riu hau neho Ngai augaga ndukaneriririe mutumia wene nginya kindu kiene tondu weririria ri hau neho mundu ambagiriria ki kuna riathani riri ringi ria ndukanaie weririria wiye yungiriririo hoe ona kuhoya ndwagiriire ni ukiagiire wikie thi ugure no weriririe mutimia wene magirwe wikire moko thi ugure gifurana giaku aya na ndukanoraga ndukanoraga riathani mathani maria maunagwo muno ri ni mathani ndukanagie Ngai ungi ndukanakire Ngai ya mihianano ndukana gwete ritwa ria Ngai na itheru menya muthenya wa thabato uamurage na ndukaneriririe na ndukanarute uira wa maheni mathani maria turumagirira muno ri mathani maria turumagirira muno ri ni matatu kwanja guku Kenya tia thoguo na nyukwa riu riathani turihete gitio ndukanoragane generally riu ni turihete gitio na ndukanaie generally ni turihete gitio no ria kwaga guthondeka Ngai ingithengia nie kugweta ritwa ria Ngai na itheru riu ni tugwetaga biyo muno kaingi
Ulikanage muthenya wa thabatu riu ria thani tunaga biu ndukanatharie tutharagia kabisa that do not commit adultery. We really commit adultery na kuruta wira wa maheni kwiririria twiriragiria every minute idhana ndagika so haria ngwenda guka umuthi haria ndirenda turorere ni haria twatigiire muhaka wa Ngai na dini. Ngai na dini muhaka wa Ngai ngwicirika muhaka gaceke muno ni gaceke kaigana rurenda because ni ndungijira andu mane gukurana andu matikuranaga ndungijira atiriri weririo wathite kanitha ri andu magithii kigongona-ini athurire kigongona-ini gia kanitha wanyu ri mwaingira na ngufia ka murutite kuingira kanitha hatari atumia no mangikorwo hihi nacio ngigo ni magikiraga ya thuri arumesa riu nini wageire kunjira ati ni hitagia ni gukiingira kigongona-ini humbirite mutwe ni aspa witikio ri uria riu ni hihi njitikitie ri ubatie kuingira utari witikio wake wa Ngai kana wa dini. Dini ti Ngai. Asa dini ti Ngai. Dini ndirutaga watho kuma kwi Ngai. Asa dini niyo iyumbagira mawatho mayo. Dini niyo iyumbagira mawatho mayo. It is the religion that makes na a Christian matienda go because you cannot tell me Israeli mari ruriri rwa Ngai na mari Misiri Misiri mari ki mari ruriri rwao tone make hinyagiriria Israeli tondu rutingikori rwa ngoma. It is about religion. It is not about God himself. It's about religion. Kone Ngai we mwene ri ndu yari na hinya wa kuraga Firauni we mwene atagutinda akiruithania ciana atagutinda akiruithania ciana cia Israeli na cia Misiri ciana icio itai na biacara irwe ndu Ngai ari na hinya wa kuraga Firauni ari o wiki ndu Ngai ari na hinya wa kunina a Misiri othe akorwo matiakiri ruriri rwake kana kumekira guoya kana akimekire guoya metigire Israeli na Ngai ucio ithitoe wakihete andu hinya wa gukufia ni ngukuhe karugano kau ka hinya wa gukufia magakufia makaigua ari angi makaigua ehe kundu guku ni guke Ngai ucio ithitoe wakiri kuo na nowe but when you look at mekire ito ya maundu ri ni ndungijira ati gukunika kiongo ri ati ni urungithi kigongona-ini yet ni guo ngurite ngimenyaga nderirwo nu ni baba erirwo nu ni akurino ari akorire na inyu mukirwo githi mbere ya Ngai ri ukarutaga kofia na ukigeithia mumbi thofu wanyu ri ukaruta ngofia no na ni njui atia ngithi kigongona-ini kia Ngai ri humbire mutwe. Are you getting it? Why do we have such differences? Nikigituma tukorwo na differences icio cia njuguna arute ngofia agithi kigongona-ini na we wohe nikigituma mu SDA ndangikiraga kofia is it SDA gwĩcia nĩ SDA kana Jehovah Witness one of them matiikiraga ngofia yet niĩ njũĩ gũikaranaga kofia nginya kanitha-inĩ that is what I know ngĩthiĩ mbere ya Ngai ndingĩthiĩ mũtwe mũtheri ngĩrĩire gũthiĩ ndĩna ngofia why it is because it's religion dini ni dini so ntukurora rĩrĩ gatagati ka dini rĩ na Ngai rĩ Ngai eonanagia atia dini-ini na umenye kuri dini Ngai ateonanagia akiraga oki kuri kundu Ngai akiraga sometimes God keeps quiet taru Ngai ni akirite muno God has really kept quiet kuma haria atumwo mathirĩire rĩ Ngai ni akirite miaka ta 2026 na 26 God 2026 years miaka 2026 26 no ithabu riambiriirie riega ria twihokaga mundu ucio ndahitirie niguo twihokaga tondu tutiui na twihokaga matia tukunikire makirugia miaka so we think you are right in counting miaka 2000 igathira ngiri ingi igathira riu twi miaka 26 iguru ria ngiri ya keri na ndari anyura Jesu tutari twakuranirwo atiriri ni ithuĩ tukambata tukore Jesu kana ni ugoka guku atukore. You see that is where Christianity riu nayo irehagira problem na watukore guku kweli
either nĩ ithuĩ tũkambata tũkoragwo nĩ hinya mũno Anjini ũgĩtuĩka atĩ Jesu nĩ akinya mwena wa Amerika nĩ atuĩra andũ nĩguo okĩte o agĩtuagĩra andũ you see it can be very traumatizing tsunami atĩ rĩu Saudi atĩ kũu nakuo nĩ atuĩra andũ okĩte rĩu gũkũ rĩu no menye rĩu nĩ atungatĩri itũ magũkorwo magĩtwĩra atĩrĩ ũmenye rũciũ aramba gũtua cira wa andũ akagonye arĩkia ũguo ambate gĩtogothi na kuo matuĩre ũguo so we really don't know whether hĩndĩ twĩna mĩĩrĩ mĩerũ tukaheo mĩĩrĩ mĩerũ twatuirwo mĩĩrĩ ĩna atengenjũria tu ũngiragĩrĩria tondũ no wega gũkĩnjĩra tũndũ no ndũkorie kĩũria kĩa wana aca nĩ ũria kĩũria kĩega mĩĩrĩ ĩyo mĩerũ tũkaheo rĩ nĩ ĩgakorwo na agenda kana mũndũ agakorwo atia ta rĩu rĩ ndũĩ ũngĩaga agenda kuma haka mũtwe tũtwĩre kuma haka mũtwe gũikũrũka rĩu kuma ngingo gũikũrũka gũkũ guothe rĩu hatirĩ ndeto cia agenda ũndũ no wage gũtinda ũkĩhitha ndiũĩ kana ũramenya ũguo haya tũkaheo mĩĩrĩ na agenda kana ĩtarĩ aca nĩ gũgakorwo na agenda njũria nĩkĩ no nĩ gwĩciria gwakwa niĩ ti handũ thomete tondũ kũrĩa igũrũ rĩ Ngai akoragwo athiũrũrũkĩirio nĩ athuri 24 ĩtikukiuga mena agenda tũngĩkĩmajoinia atĩ ithuĩ tũtarĩ agenda no agenda ĩko specific ĩko purpose ĩkoragwo ya reproduction na kũrĩa igũrũ gũtirĩ ona to reproduction ĩkĩrĩa division of labor tũtingĩthiĩ igũrũ tũthambagie indo na atimia mekũu so most of these things what we are saying hira ciake igũrũ nĩ gũkarĩagwo kana ũtinde ndatheri matunda ma muoyo nĩtũkarĩa itunda rĩa muoyo rimwe tu ndiũĩ kana nĩ rĩmwe tu kana nĩ rĩmwe o mũthenya kana nĩ rĩmwe o mwaka no tũkarĩa itunda rĩake rĩa muoyo I'm looking forward nĩ kwambia kũgĩa na interest ya gũthiĩ Zayuni ona ndirathiĩ ũndũ ũngĩ nĩ ndathiĩ ngarĩe yetu tunapitia magumu, wenyewe hatuwezi, tunajikongoja bure bila nguvu
linabaki kwako wewe. Bwana, wewe ndio tumaini letu. Ametagwo Mtakatifu Kizito Makuburi, rwitagwo tegemeo letu rwa kinya 11 cia hwaini. Tuigue matemo, twambe twamukire matemo, twacokererie tuthie na mbere na gucua umuthi ni muthenya wa giathi. Nie njitagwo Njuguna wa Irimũ, njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. Thaa 11 cia hwaini ngomanyithie mamwe ma maria turi namo. Gicunji kimwe kia ikari kuria kaunti-ini ya Mombatha ni kirutite mawoni ngurani megie mirurungano ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũgathaganio mũthenya wa rũciũ bũrũri-inĩ. Amwe yao magĩthĩtie kĩene mĩrũrũngano ĩyo makiuga ĩkoretwo ĩgĩcangĩra hathara ya ikuũ na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Ĩndĩ amwe yao nĩmatũgĩrĩtie mĩrũrũngano ĩyo makiuga nĩyo ĩmahete ũtaũku wa ndereti ya watho wa kĩgĩna, na oho ningĩ kanina ũkabira gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z. Francis Madi nĩaratarĩria. Aikari aya aria marĩtie mwena wa mapembeni gũkũ Mombatha maroiga mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo na wanangĩki mũingĩ oro hamwe na mbeũ njĩthĩ gũthiĩ na mbere na gũte mĩoyo yao. Kwa majina naitwa Ismail Ochola. Maandamano hakuna kitu yanasaidia. Baada ya maandamano pale inaweza kuwa maandamano ya peace vile serikali imeruhusu, katiba imeruhusu maandamano iko. Lakini maandamano wengine watatokea wako si wa maandamano, wanataka kuharibu vitu vya watu, wanataka kufanya nini, wanataka kupiga polisi na mawe. Sisi hatuwezi kubali hiyo. Tunapoenda kwa maandamano ni kweli tunalilia haki yetu, lakini kunaingia ndani watu ambaye wanakuja kuharibu, alafu isemekane ni nyinyi. Maguns zinawekwa katikati, mwishowe inasemekana ni vijana. Marathi na mbere na kũria mũingĩ ndũgetigĩre, ĩndĩ ũgathiĩ na mbere na kũruta wĩra wao mũthenya wa rũciũ o ta mũtugo. Ona kũrĩ ũguo, amwe a mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩtongoria mĩrũrũngano ĩno gũkũ kaunti-inĩ ya Mombatha maroiga mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩrehete mogarũrũku manene gũkũ bũrũri-inĩ ta andũ kũmenya ihoto ciao. Kwa marĩtwa njĩtagwo Wanjirũ kuma Mombatha. One of the things ama mambo moja ambayo nimeona hizi maandamano za Gen Z zimefanya ni imeleta Wakenya wote pamoja. Tumejua sisi wote ni Wakenya. Sasa hii hatuna ukabila tu ametoka wapi, anatoka wapi, anatoka wapi. Juu sisi wote tunapitia kitu kimoja. Kitu kingine tumejifunza. Tumejua rights zetu na tumejua finance bill ni nini. Kitambo hatukuwa tunajua hata finance bill inasomwa lini, inafanyia nini, inazungumza nini. Ona kũrĩ ũguo nĩ mamenereirie arĩa makoretwo magĩthũkia mĩrũrũngano ĩno. Na mnaweza ona nyingi zimekuwa peaceful until goons wanalipwa na wanasiasa wetu wakuje wa destroy demonstration, of which tunafaa kukataa na tunakataa, na tutakuwa tuna deal na au goons. Kwa huwezi kuja kuharibu kitu mzuri juu nalipwa 500. Hiyo 500 hata itakusaidia kwa siku. Juu kila kitu imepanda, unga inapanda, mafuta inapandishwa na 40 bob, alafu inarudishwa chini na 10 bob. Jameni. Adoini ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tuthie kuria mwena wa Kiambu kuria gavana wa kaunti yo Kimani Wamatangi niatugitwo na gũgaya thayũ na gĩkundi kĩmwe gĩa kĩmabũrũri. Arũgamĩrĩri gĩkundi kĩu matũgĩrĩtie wĩra wa gavana ũcio arĩ kũgacĩrithia gĩthomo kĩa natharĩ na tabarĩra cia ũgima mwega wa mwĩrĩ, na kĩamũkĩra ngoga ĩyo Wamatangi nĩeranĩire kũgacĩrithia ona honge ingĩ cia thirikari nĩguo kũguna mũingĩ ta ũrĩa wĩra wa Mwangi aratũmenyithia. Akĩneana ngoga ĩno, baruthi wa gĩkundi gĩa kĩmabũrũri gĩa kũgacĩrithia thayũ Emmanuel Kweke augĩte ngoga ĩno yumanĩte na wĩra wa Wamatangi ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana makĩria harĩ gũkinyanĩria gĩthomo kĩa natharĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. So much good news about you, particularly on the SDG 4 that talks about education. We are good news have spread around the continental base of Africa, and even here in East Africa. We have found a man who is doing well in promoting early child education, and that is you. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ nĩmegũkorwo makĩendekithia gavana Wamatangi kũrutithania wĩra na honge cia kĩmabũrũri harĩ gũkinyanĩria tabarĩra citiganĩte. Not only going to be the peace ambassador to our international organization, you're also going to be an ambassador representing the good people of Kenya and Africa. You are the first governor to have this award here in this country. The first. Hĩndĩ ya kwamũkĩra ngerenwa ĩno Wamatangi augĩte atĩ ihinda rĩa mĩaka ĩna thirikari yake nĩ ĩhotete gwaka irathi 512 njerũ cia natharĩ, na kũrĩa arongoririe kũhingia irathi 550 ica rĩtarĩ coho. We've
we've done quite a lot. On the education sector, we have successfully built, operationalized, and are now running 512 ECDE schools in this country, built in 3 years in our county in Kiambu. We started from zero. Now we've done 512. We should be finishing the whole of that work in the next 3 months. Augite muoroto wake ni kuhe aikari ya kaunti ya Kiambu utungata utari na magesha thiini wa honge ngurani. Given this power to lead our people. The question that binds my mind all the time is, supposing I was them, then what would I want to be done unto me? And that is my guiding principle. I accept my appreciation. And we shall treasure this, and to know that somebody somewhere sees what we are doing and they know that we are doing a good job. Ishesheni yako na Inoro FM kuma kaunti ya Kiambu ni ejitagwo Wero wa Mwangi. Thaa 11 tukia ndagika 6 ni guhunduka na matamo mage wona ciahanda thinacara njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Honoko Wednesday. Tugeshua. Aikari agatura. Ginya getura. Gathagari. O ginya muthagari. O kene moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Shesheni hakuhe nawe. Tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Darcy to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naidwe, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, I don't mention just so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Irimũ na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Kiabu Kabete wa Karoli. Murang'a Digisia Magoro. Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ.
Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Wadaro, wadhiamo. Aterere, eni oyo thukuru yorete kuhingwo. Eni, itoraga hingwo ikihingagwo. Anake agicagire. Mone tuiritu. Haya. Itorite skill taiti. Tonioro toto twahinga thukuru no rimo atueri. Gagetundira kana mutura. Kana sausage. Gwire atiriri. Gwire anake akwanyu atiriri gikuyu. Icio cietagwo atiriri. Njera-ini citu. Gukona uguo kamenyerera ni njera. Icio ciana wacionari cietagwo njera-ini citu. Ni njera uguthi. Mundu atiga muguruko. Niguo. No anyita. Wa gutengerera ciana iriku. Twana tu twene. Na ciana icio ri ona nicio irako approach. Thikuci ni gwathukire. Ciana icio nicio irako approach. Na no cikwire atiriri itire na thoni. Tugurira kanuthu. Tugurira kanuthu. Riu wendo ure ciana kanuthu ka nyama. Ngurira bundles. Ngurira bundles. Ugeciene bundles ina bata nacio. Taruno na miaka itu nawe. Tutiri andu agutinda tukirwa atiriri. Ati huku ongea na mimi leo. Kwani unipendi? Tigita wendo kwaraniria ini. Niguo. Sasa. Ati huku nitumia fair. Yes. Kwaje ukikaigwa mwiri tu rakura nitumia fair. Wabe umenyerere muno. Iyo ni njera-ini citu. Ni njera-ini citu. Nako ti njera-ini citu ri. Ni ugute fair. Ni ugute. Ako mundu ena bata nawe ri. Ni ahuthire ciake. Haya, oke muonane. Matare Paulo. Oke muonane. Tell them. Kabori muhe. Ni undu wa uria mwaria. Akiinuka. Mukiinuka. Acokie kiria kurutite agiuka. Niguo. No horo wa ati ganitumie fair. No gikorwo ona we ndukire na fair. Na we nayo ri. Matuitumanire. Ona riri Wadaro. Njire twiri tutwatiriri. Twire. Ugigathie mukawa ri. Thie wina kindu muko. Na watu akuria ri. Uria kindu ngirihira. Na getha mundu angiriha madi mangi utekwenda ri. No kumwira maundu macio kwenda ni ndarega ai. Reke ndehe irio ciakwa nyinuke. Muthuri murata wakwa gwitwo Karia thire. Areriru ni mwiritu atiriri. Uko wapi daddy? Amuratia wangige. Karia thia aramwira atiriri. Ukangugurire nyama. Ukaturianira hanini. Mwiritu ucio roki na iritu atatu. Marariana. Maria atiriri. Ni nyarigi. Riu ri. Ikarai haria ai. Nyama ni hiu. Ni hiu. Karia thia arathimite kanuthu. No igwa riu ni 5 nginya Karia. Nake ni 5. Ni 5. Reke nyarigiri amera atiriri riu kanyama gaka ni mukuigania. Hai mwiritu uria uria aramwira atiriri. Kaka tutingigania tuongerere. Nyarigiri ararehe kiro. Yes. Nona. Karia thia gwithite andu igana. Umwe. Moka mari igana. Ana. Mari ari. Karia thia retua niyo ya thimu. Yes. Aroima nja. Aromeria. Arakura. Haya. Aurwo ni nyarigi aramwira atiriri. Acio marire ri. Reke marihe. Niguo. No amenya mwiritu arabocirwo gutiga thimu yake hau. Agacarie mbia. Agacarie mbia. Okay rihire. Reke twire iritu atiriri. Ugithie handu ri. Ona korwo no nditi wetirwo ri. Kirio kuria menya no uhote kuri hai. Ni guthukaga. Rathimo wa Ndaro. Ugi ni wa bata muno. Ni tukwaria. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Aikaria gatura ginya gitura gathangari o ginya muthangari ote ni muiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. She
nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Kushukuru mama kwa maombezi yako na kwa neema zote unazotuombea mama. Malkia wa amani mama, tuombee. Nyota, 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 mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Nyota, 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 mama yetu Maria ni nyota ya matumaini.
shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua Saint Kizito Choir amukora gukora gwetagwo Riruta. Ni yako Kenya? Okay. Riruta nyota ya matumaini. Nasikia vile ni safi hiyo nyimbo. Safi sana. Safi sana. Bana niwakelia mudo gwetwa Mwalimu Jagan. Ni wega muno. Twarudi kanisani si wa Katoliki kabisa. Umuthi twamana igeregere back to back. Ageithio muno ni mudo gwetwa Jega nyina wa mukua. Ndageithika muno Jega. Ageithio ni Jega gitagwo Jega Kigosho. Ndageithika Jega ya Kigosho. Akoragwo kuria gwetagwo atiriri. Akoragwo kuria gwetagwo PCA ya Kagemi. Ageithio muno. Na mudo gwetagwo Ngugi wa Kihingo Mattresses. Asema nkusalimu kweli. Salimika sana. Ageithio ni mudo gwetwa Fantastic Njogu. Salimika. Ashoka ageithio ni Dr. Gashoka Kiongo. Ageithio ni mudo gwetagwo Jadhiman. Akoragwo kuria gwetagwo riri Flyover. Asema nkusalimu. Ageithio muno ni Jabege. Gwetagwo Charles wa Kingdom Electronics. Ageithika muno wa Kimbo Junction. Gwetagwo Magumu. Anasema kusalimu. Nami nimesalimika. Arauga that is excellence at its best. Yes. Banawi. Agithene kama wa maspika. MCA mutanye kule gwetagwo Muraradia. Agire ni akoroga makuo kule Muraradia. Agikonie gukihota gutungatira andu na njira iria yagirire na agikorwo ni agithomete ona gathomo gakuneneha muno nikega kuri andu nigetha wikirwo na kamiti-ini na njira ni kuri andu maingira gotongori-ini matari athomu na hanini ukona biu mundu ucio ni nginini ukona biu mundu ucio ona arageretie guteithio nginya ni gavana wa kwao akamunominate no nominate no gwe ya mundu ati riu ri andu akwanyu ri ona nduradi savaga ona ndurari atia ukanominatwo ketwambiririe na riri andu akwanyu ri magakuiguira tha ndumahete kindu magaguthura andu kindu heanite ona nducinite jeci ona ni nduthi uratwarithagia ona uratwarithagia nduthi ona turakwa identify na riri na wira ucio urarutaga waki uturagwita nginya njugu na wa nduthi ugacoka ugathi kuria thiini mangai aguguteithia ukahotana na nginya kanderia ingi yari na nginya githomo ri ni propaganda twamithondekeire ati ti waku tondu utawira Nairobi tukiuga turenda we tutinda nawe guku ngai agikuonekanira gavana ri agathie na mbere agakwandikira mutumia wako gatwika liaison officer agatwika liaison officer ugacoka we waingira kuria thiini ri we nginini ukaboge kiro kamiti-ini njira ukaboka he kamiti ya biashara kana planning urban planning ugatwika nginini ugacoka ugatwika nongwe andu anyuma na nio maguthurire kuna nduru ndwamekira nginya kabara ka hau hanyu gakwanyu gatingigereka nginya andu tiunyitanire nao kuma wathurwo ri kindu wikite no kugia mwana na kumia gata Nona kumia gata riu wina gata wina kautambi na tuthuti twiri na tai kautambi no bado ri ndu maguta matihiwa kuihura mwiri wothe mamba kurugama hahanda matana spread tuguru wina miakena kari kabaruni umeretie wina miakena kumaniria wathurirwo no uri o mungaru tuguru mafiu atumia mararaga matari toro magigwikira campaign ati ona utari ho
ni kuri gikundi gia atumia kirathi gugwikira campaign ugathurwo ugacoka nginya atumia kuu kwanyu ri ni marumaga andu ni undu waku ni marumaga andu ni undu waku ugacoka mafiu mandurika undu weka na ihinda ni riathia aria kinao ni aya kuiguirwo waiguirirwo tha ni gavana agikunominate oi wega ta wega ona guthoma guika nduthomete wathie kuria niwe uratongoria kumuhagura urauga I vote yes ate ni athie Ngai mari iguru ni arakaraga atiriri hena mundu ungi akira ugiri atiriri na ndaiguire rĩrĩciria very inverted ati nitwaritie nawe haha ndeto cia riri cia thibitari urahingĩire atumia gũkũ Kiambu na tukiuga atiriri thĩinĩ wa society civilized ri mbeca iria iheanagwo tucui gacui gakwa gaku kabungua na ka mundu ngiri na gakuruyo ka mundu umwe witu ri teteke nguonie kamurigo kari uroka kuheo we ukiuma mucie uheo gacui ndio kandi kamwe kane twiri let's assume ni twiri gacogo na kamwe ndu agenda no ne ka day old no bado no tumenyekaga ndio kandi we ugua watu day old no umenye tucogo mundu amenya nake agathagu heka nduga spread agogua to gacogo ni tuko twituraya ni tugia no uhiuhe kumenya ungigwa ni kwenda ni wina interest ya kwenda kumenya ri no ukumenya twasiumu atiriri uheo kamwera na gacogo we no ni tusuine to day old ni to muthenya umwe ucokio we uheo muhuko wa fertilizer uheo muhuko wa bebe uheo muhuko wa mboco na umagario na gakurwe nuga kabigi gakau rakaheta mbia cigana kahe kindu ngiri 13 13-14 tukauga atiriri atumia aya mahingĩirwo thibitarĩ ri hatie na bata wa kumahingira tondu omwe wao ri ni eligible kuheo ngiri 13 akiheo gakurwe na gabatara na fertilizer na kina bebe na mboco na whoever tukauga atiriri handu ha gukimahingira ri kaba mangiainukire na matikana heo ki matika ngurwe ciao ri na mundu ya muthuri wake ri yegua we na muthuri waku mutikaheo nayo kande ngiri iroigaga atiriri ati thibitari ucio kuhingira arwaru ri ati ni wini kuri thirikari ya kaunti ya Kiambu ni tondu ni ronaniria Linda Mama ndirutaga wira. How is that a win to the county government of Kiambu? It did not make sense to me. Ati demonani atiriri Linda Mama ndirutaga wira. Fine. Conversation tikana Linda Mama niraruta wira ka ndiraruta. That is not the conversation here. Where do you can make sense kaundu kau hariwe? It is not making any sense. Ni akiri ni ciakwa ndiregua mundu ucio tara make sense yothe. It isn't. It isn't at all. Mundu ndangicaba ati nigetha to prove a point. Ati nigetha to prove ati atumia acio ri ni mahingiririo nigetha to prove point ya atiriri Linda Mama ndiraruta wira. You see that is an unreasonable point. Ni ndiracothia. Ni mukomendiro na akiaria ri live. Ndio ciarario horo wa amirurungano no to tithwe ngangari ndio tikuruta wira wa mundu na ngathikiririe githungu kiu gyo kia mukomeni ni gutuna matemo-ini arie mathaa mana na ngohoro ucio atutemere na ndagika ici na tigaga ni twamenya uria kwerura ni matemo-ini andu news ya inoro ri ni makome hota ri ona nyumba cia kimabũrũri citangĩgĩtuona awana atiriri mundu gwitwo uyu wa budget yetagwo OCS John Mbadi athomire budget hana mathaa 6 mugaikarite hari mugokire akiuga na thiini wota ukuri tukurora budget amithomire na ndagika 15 na yari exactly nake ngari athikiriria andu nginya we na nguo cia maroro ihana cabaci no ure we na nguo ya cabaci
Ora ngiamuthikiririe ni aguka utwira kwicia ni horo wa mirurungano ya rucio ni horo wa mirurungano ya rucio riu ri umuthi ndirenda turore maandiko muno muno ni wageithio no ni ashirika akanitha witagwo Holy Rosary wa kuria Ting'ang'a Holy Rosary ni kanitha ngumenya muno wa Ting'ang'a Holy Rosary Ting'ang'a ndikatige undu tugitura na CJ eni we hau hakuhiriri thukuru wa Ting'ang'a witagwo Ting'ang'a comprehensive eni uyu wi habara-ini eni habara uniform twa magegania twata pin kio eni riu ha CJ ni na hau thutha is it eni na muthuri ungi na hau ha uria ha Kevin eni turari ne ndathi ya gucera na hau na kaka ndengieta ku mwatu andu acio mathomaga kuu ri kwa Holy Rosary ri ona ni maigua wega ni ruru rwa gigatoriki ni rwega ni rwega atiriri umuthiri ndienda tutonye maandiko-ini umuthi turathie maandiko-ini uka na ndirenda kwamba guguthomera Biblia ni tondu maundu maria ndirenda tuthomeri muno muno ni history ya religion you see mundu uria muno muno twihocagia witikio-ini wake ri ni Daudi ni mundu gwitwo Ibrahimu na niwe wagiukirio uguo nigetha riu Daudi agakioneka ri ni from hari ha Ibrahimu gwiraga ari watu ana tuigana Ibrahimu ni ithe wa ruriri ithe wa twana tuothe ruriri ruothe no turi aciarite we mwene ni turiku tu Ibrahimu titogwete ni kwirwo ni agire ciana Ibrahimu mbere ari na twana twiri kamwe getagwo Ishmael karia gwiraga gaciaritwo mena kameidi kaboche gake karia getagwo kaboche ka Ibrahimu getagwo atia ne kaire tu ngumenya ona ni mathire ko makiuma ku mucie ati magithie makiona handu mai is it tika mundu kau kaire tu ni kamundu ngumenya kau ucio getagwo getagwo tu kau no karige no ni heragwo atiriri na magigituma ndugu ya kiwendo na muiritu ari wa wira kaire tu kau getagwo Hagar na kana gake getagwo Ishmael okay so I'm taking you back ni kurikapo hala twakinyite na Ibrahimu ni ari na kana kangi getagwo Isaac very good yay nikiigwa haha Kenya muriu no riu kiu kiragukenia ri nona karuhi kau ndakuhurira riu kiu nikirira kia wairimu gia toto Yesu niho makoma githoma makiina toto Yesu anyita Isaac anyina etagwo nyina ni mugwete eni no cio no akariga etagwo Sara Sara ari Sarai agicoka agicenjia gitwo Sara ndogo kariu ndiriko riu no okoka one hu na ari sister ya Abraham Ibrahimu hikitie sister yake tauga fio hau Ibrahimu hikitie sister yake nitanie riu hikie bethi witu no is it eni Ibrahimu hikitie sister yake acoka hathogotha atia kiria tute na maandiko mataugaga wega ri na history tataragiria wega ri ni kana ri sister ya nyina fio kana ri sister ya okay kana ri step sister kana mari anyina omwe kana mari aithe omwe hatina clear details na Ibrahimu ri ni aroraga kona haha ri nigetha ndikoragwo ri guga ni sister yakwa hindo no renda kumufinish ni muthamaki etagwo Abimeleku ethigiriza Abimelek monje uria wanja kandone mukame ogerithetie anehu riu ri Abimelek agerithetie Sara mutumia wa Ibrahimu Ngai akimumirira na kiro niwe ndwi mari ndahenanitie mari sister and brother no mari muthuri na mutimia wake hindi iria Ibrahimu athire akiurio Sara nuri akiuga ni
sister yake Abineleku akiona Sara kari gathaka agikoya agithinako no o matanarikia kuona nari nirio Ngai amumirire na kiroto akiumirira Abineleku na kiroto aya agicoka nake agigita ona hau iraini Ngai akimumirira na kiroto ini akimwira oka ndubakuna oka Abimeleku cokia mundu uyu wanja tando ni mukawe okarake riu ri ni hau so Ibrahimu ri agiciara mwana wetagwo Isaac kiria gitumaga akristo turumirire Isaac ri ni tondu niwe wachokire guciara Christians Isaac niwe wokire we wa Isaac we niki ogane waciarira Kristiano aria mari Israeli ungirumirira kamurita ka utondu gukarumirira atiriri Tera agiciara Ibrahimu kamurita ni kuga atia ni muri ucio that root ne rurenda rwa maciaranite okay the root mundu gwitwo Tera tumirutagia hari Tera tondu aciangi riu ni Anahor na andu metagwo Aroti na uria riu magiukire riu magithiaga so turumagirira kuma hari Tera ri that is when we are able now to follow well Tera agiciara Ibrahimu agiciara Isaka agiciara Jacob na Esau akihikia nduriri so his Christianity ends there no umenye hindi no tia Cristiano abionyite ugo Abraham is not a Christian tondu Kristo ona ndakiri muciara so no ni ori umari ukagutuhe the root this is the root now twarutia na guku kienda kuri a Cristiano mariri turathie riu hario so from Tera we go to Abraham akihikia Sara okay Abraham andu aria twahotire kurumirira wega ri ni Abraham na Loti uria wari muru wa nyina Loti ri mutimia wake agikua akioya iritu eri aria airitu eri makioya baba wao makigia nao twana tugituika Amalekites na Moabites Moabu na Amaleki acio maumete hari Loti koguo ona andu acio matiathia kurwa na kuria thutha-ini ni to magucoka moke marue so they were from the same source it is from the same source akiri brothers and sisters mararwa on haria mbere ri yuma family imwe orira ukekia hukaga ri magoka kuruira guku thutha-ini and they were fighting because Israelites ne maumite ku magathie no kaundu kau karakuonia atia nona we na maina tuge kwa muhiano to ninyu mukuhaniriirie we na maina ri ciana cianyu ri ni cousins ciana cianyu ri ukazini wao ugatagatanuka ciana ciao now the fourth generation kuma hari inyu ri they might not even know each other very true marigo acio ni acio maroka so guku ni kugia tumaritwa karwimbo one no ndu kuria tumaga uguo na riu ni tuthiete tugithirerika katika rito kamwe kauka ngigakua gatari gaciare ri ni turi gathira so Tera Ibrahimu akahikia Sara na Ibrahimu magaciara na Keroti mwena uri ongiri no maragia ciana magaciara Moabu na Amaleki acio makaga guthie mwena wa Ngai wa Israeli so tugathi na mbere kurumirira Esau na Jakubu ri na ori mari hari ungi wetagwo Bethuel haria Tera uria waciarire Labani nigetha nake Labani athame kuu athi agaikarage kundu kungi na niwe wari mamawe nigugutaririo atuika mamawe wao wenyita Labani ni mamawe aumite kwa Bethuel wanyita na ririkane nake Isaka athire kuhikania ona kuria kwao nigukwira tuguka hau niki tondu andu acio ri uruti ino ni thiururukanaga muno ukaremwo ni kumithathaura wega because they were marrying the cousins and the cousins were marrying the cousins and the brothers were marrying the sisters so ugakora twathiururuka handu hamwe ukarigwo no uma wa mwena uriku na no thire mwena uriku so Ibrahimu no igwe ni ahikia sister yake agiciara Ishmael na agiciara Isaac Ishmael niwe wari mukuru wa Ibrahimu no tiwe wari mukuru wa Sara aya makiingatwo magithie matiarumireire
ngai wa Isiraeli uria waragia magithi magithondeka religion yao raigua riu haha religion iria twina cio ni cigana twina religion ya mundu gwitwo Ishmaeli twina religion ya Amalekites na twina Moabites acio the matirahoya ngai uria we ni gwatigara Jews aya twina Jews riu aya haya atiriri tacie njurie Ishmaeli mathire na kuu na mamu wao ri kuria mathire ithaka-ini ri ne mathire gukora andu angi maki-integrate nao that one unless we now go to history riu tucoke history ni twambe tume religion-ini ri riu ndunginyita wega no tungithie history-ini ri ni ugukora andu aya ri mari aya kuratha metagwata Archers and they were very sharp marathaga na migue actually gitumi kimwe gia Sara kuigua uiru ni undu wa Hagari na Ishmael ri ririkana Ishmael ari mukuru ari kindu I think between 12 and 14 years uri agagiciarwo Isaac agiciarwo na Isaac ri ndari that sharp he was a cool boy, he was young and he was obedient na kari riri gatiari kiherehere. Now Ishmael is here sharp, nyina ni muyang uririkane nyina wa Ishmael wali very young tone kairetu kawira ari very young na comparatively ukimarigithania na Sara ri ni mohora no kimiaka Sara akiri 90 akiri wa 80 kindu gaka gagiciarwo etatiga ni Hagari urainira muthuri wakwa mwini wa muthembo ucio I refuse to be overtaken by this Lindy who came here as a mboroa. No. Umari na muthuri wake na oeli ni akuru na kiori ari ni mudenge munina nini na kuria sei hulaimu yorendi ne kumimora miwa tu tatagitarara oranje uria nane oranje ridendale nena kugatiri egodi na munyona mbili ya ndalauma huko naiga injigembu so Hagar was young and he gave birth to a strong boy who was very sharp hari ule gaji shabaha nake Isaac aciarwo ni mamu wao aikagia migue kari gaikia ka migue muno nake Isaac aciarwo ni mutimia mukuru na ndari it was not that sharp gatiari kiherehere gatianyitithania na njira ria yagirire tokara ciarirwo ni mutumia na mukura tondu no ngirora tu maundu twa unduire mwikire wa Isaac mwikire wa Isaac wa maundu ri ni urona ni arerwo ni baba wao agathinjwo na ndangirega kohuo na akaigirirwo altar-ini na ndararega agicoka altar ni kariko kau agetikira indurona we ni kahiga kirio kanene atiugerie guthinja wa irimwo ni agakuga mbuna ni gaku igekura muno haya then number 2 onatu akuhikania Isaac ri erirwo atarirwo ni mamu wao okay atarirwo ni aciari yake agethe mutimia na kuria nyina aumite so acokire o kwao akihikia o andu ao wanyita Isaac o uyu ri akura tondu ari ndari mundu wari maundu maingi Isaac iri ukimurora ta mundu tiga uroho umundu wake ni muthuri reserved ni ari very reserved Isaac na ndari ndutire handu tuiguaga guthuka kaneka gatia ndari korokoro nikio urona nginya akura ri auga ni arenda kurathimana ri ici ciake na nyina uyu wao tona watimia rimwe ndungimenyora mahanaga ri ndui kihigi yake ona gitiari no horo na kwenda kurathimwo mundu ra warehire kiherehere giki ni nyina giki giothe giokire na cibora niwe warehire uhoro wa kurathima uhoro wa kurathima the wrong person it is the mother who planned that kihigitiari no pana ndari no horo kuringana na uria ndaigua ningwenda kurathimana kandi ngoro yakwa I have to keep the beat ndaigua ninguhuruka uhoro ahurire ngoro akigwa kwina ngoro yake ina tutithio ngona kisia nake eriwo kinake uyu wagiuka akirwo kena kindu gigwitwo mburi kaburi muguemi akirwo athie githaka agueme. These are the same boys, two of them. Jacob is older
tiga ne hathuka niki turauga horo wau anake eri ni let me take you back oni Ishmael ngwamba gukuonia riri okay mpite gukuonia riri auge gutete ungiatukania ndeto no horo ngwamba gukuonia how Isaac was a cool man mwega riu ni Isaac uyu against Ishmael riu othe mari agima riu othe ni marire okay fine so itha kanginya agiuka kurathima ciana ciake tondu ciana ciake na mutimia riu ciana ciake na muka wa Isaac ni irona no imukunikira ithi tondu ari maundu maingiri they were able to con him ni mahotire kumukoni na makirathima mundu ugwitwo Jakubu handu ha Esau haya riu ni tucoke hari atuma oguo ri ngugucoragira mbica ya Isaac was a cool man unlike Ishmael who was very sharp born of a young mother who can kihiki gihota guthaka ku na nyina so ginya mathi tondu Isaac no kanini ri umenya Sara no aroraga akona na kihiki kianga ni kirendwo muno no ni ithe kiahota kia kuoya origithathi wa mwana uriku mathie kuhitari giki gitiraguka na gathia titoria akorwo ni na kuumariro ruini ri hiti cio kani gikuyuragirwo kahiti gitira guoya that is when Sarah aigatire mundu ugwitwo Hagari na muriu and then they went but Ibrahimu dama aigatire na matharau ni amaheire igai aya ona ngorwo kari okanyamu kanini ri niwe wa maheire mai macio Ibrahimu we mwene so he didn't chase them away he sent them away mundu wari na roho wa kuigatana ri ni mutimia na mundu uria nake wakoria Ibrahimu maundu maya makugia mwana na Hagari na Ibrahimu ndari no horo we ni angietereire Ngai mundu uria wamwirire ni Sara na yo njamba yoragia niri utuko wari uyu Hagari ele regere Hagari tu amatana mwena agiciara mwana ni arituhire so when Isaac was born Ishmael was born of the same father Ishmaeli agithii tugatigona mundu ugwitwo Isaac aciara Jakubu na Esau aciara Jakubu na Esau he married a single wife oyu Isaac married a single wife yes mugaru no ria hihi andu hindio mahikanagia ona ithe uyu uraigua Ibrahimu ithe wa ruriri ri agicoka hikia mutimia ongi ginya thutha wa guciara na Hagari na aciara na Sara agicokire akihikia mutimia ongi wetagwo riri Petura ni nyandikite handu mutimia ucio ni agiire mutimia ongi Ibrahimu thutha wa Hagari na Sara riu thutha mutheri akigia o mutimia ongi kwanja wa mburi guikara riu wa gugitura riu utakuingatwo tondu Sara ni agikurire etagwa Petura is it Petura who I think yes Ketura ni akigia Ketura na akigia ihici ari ithano ani thutha wa mundu ugwitwo Isaac but we don't give them a lot of attention tondu nao ri matiarumirire murito uyu wa Ngai uyu wa Isiraeli ihi Jakubu haha uraigwa tukiuga Ngai wa Isiraeli ri arathimirwo origithathi ri mundu ugwitwo Esau ni endaga kwirihiria onyina uyu ri akimwira atiriri nuona kwa bari ya Bethuelo ni ari kihi gitagwo Labani uthie kou uthie wihithe kwa mamaguo nake Esau akihingicika akiaga kumurumirira tondu akirio mamawe uguo ndathire ku Esau ri akihikia atimia a nduriri uguo muri wake wa kurumirira Ngai wa Isiraeli ri ugithirira ha ugitwikira hau tondu ni ahikirie Moabu ririkana hindi no maundu maya mothe marathie na mbere ciana cia Nuhu no irakura na itire kunene tondu kuria Sodomu na Gomora ciingatwo ciambatire na guku iguru nikuo ciokire kurugira ithe muratina ciahire ithe muratina wahite taki nikuo ciokire nikuo ciaciarire Amaleki na Moabu uguo ciana ici no ireka atia no irakura na wa Jakubu to maragikura Esau to maragikura meku mario guku kuria nake Jakubu athiiri ahikia Lea na Recho acoka oya mundu ugwitwo Bilha na Zilipa wanyita na magia ciana ciaturanirwo ciothe ri ciguka ciana 13
wanyita cia timia aya mariana giki kiari gikuru gigwitwo Rubeni ri na kio gikioya mukomwe wa ithe aya tumiana ayeri ri ni Resho na Rea kihe kia Rea ri kioya meidi iria maciarite na ithe wanyita riu nikirona riu kihe gikuru ta ithe gitiramenya gukiri mawira mamwe ithe atagugiteithio kioya meidi haya iheici 12 ri ciari na kairitu kamwe getagwo Daina wanyita gaka ka Daina ri kanyitwo ri nirio kwaumire kabara makiambiriria gutha riu before that mbere ya bara eno ri kuria ri ihecia mamawe makuzo ma Jakubu makiona Jakubu ni ambiririe gutherema muno ari na mwari wa maitu ena mwari wa maitu ngi ari kuoya bochi 2 ng'ondu cia baba na mburi cia baba na ngamira naki ari kwambia kugia na ruru rwake na ciake nicio iranora mundu uyu ni ari tutunya ni aingatwo so mama we agitindikiririo kuingata murio wa mwari wa nyina ni ihe ciake agithama ku nirio athire akiamba akineana ruru ruthiage mbere nigetha rucemanie na Esau tondu eciragia Esau ni akwirihiria up to now no Esau ndari na maundu macio ari njira-ini ri nirio macemanirie na muraika uria we mundu gwitwo Jakubu augaga ni ona Ngai makirwa nake akimuna kuguru akimugonyora kuguru na niho augire atiriri turuwite nawe uguo kangonyora onawe ni ukuona ndikurekia wandathima ni amu ni nyonete Ngai na akimurathima kimutwa Isiraeli niho twarutire Ngai wa Isiraeli itarugama toka ringi hau ni haora hanini uyu macemania na mundu Jakubu ni aneana ruru ruthiage kwa Esau nigetha ahorohie uria mutunyire origithathi tona kukura kwa Lavani gutiraika akiuma kou agithire aria mathiaga atigitwario wikire agicemania na muraika makirwa akihotererio ni muraika akigonyorwo kuguru akinyita muraika akiuga nie ni nyonete Ngai na ndikurekia wandathima kimutwa Isiraeli au no watwirirwo Isiraeli tukigia Ngai wa Isiraeli uguo na kuria mbere gutiari mundu wetagwo Isiraeli until when Jacob was blessed and changed the name to Marwagira fire physical war handu kenini nginya makimoririe piu hau gukone hari na mundu ahitukaga ni angionire andu eri mararua na agerie kumatithukania magucanitie njuiri unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira hane unduire witu jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu geko oi eke goire ndeto cia miano na ugori noraguri cia tumurai nicirehe ndeto we wagwe toraguri uraguri urokiro hari ugo tondu kwi mundu mugo kwi murathi na kwi muraguri ndurage tuhete cia muraguri tuhe na no irungu makungwa ngumwithaga mbari ya thu nyumba yake vinge niguo muigwa nethaga mbari ya wariwa githaku ya gaturu muthuri wa rika ria maina kuma kuria metumi atiriri Benjamin mundu mugori niwe taito ya maundu ma mothi agacoka agaciara kioni iyo keni niwe na maundu agaciara muraguri na agaciara murathi andu aba ciaritwo othe ni mundu mugo niu ni kuria Ngai akoyaga gwaku akovanue na uria kuhana mundu murathiri ni wayahunjia ingiurona guku tondu enye maimirai na iroto iria mararota magituika ru ahunjia ni oigua makiuga marona kana maraigua no magacoka magagitukania na mbia na maundu mangi ni reke tutieko maingirira cio tondu tutimenya tutitaukwo wega horo wao ona njira mahumagirira ri twitio hari undu ona nyita ngauga atiriri hari kuingira roho roho riu nawe no uingirire roho-ini nigetha wanjie kwaria riu handu haguo ri riu reke tutigana cia roho akiriguo tondi ciine muno na nicio katuke rugano rwa murathi amini muraguri niguo muraguri ni kuragura ona aragura ri
mbogo ciigwo harũa-inĩ rĩ igakĩheana ũhoro kĩrĩa gĩa kũrehe koguo he mũndũ mũgo na he mũragũri na nĩ harĩ mũndũ mũgo na mwana wake nĩ wa ikũmbi ndaragũraga nowe nĩ mũndũ mũgo naguo mwana ũtũraga ikũmbi no nĩ akunũrirwo nĩ harĩ mũndũ mũgo ta Benjamin wĩra ũrĩa enaguo meciria-inĩ nĩ mũingĩ mũno atũraga aragia mĩtambo-inĩ na ndũrĩ wathira ũcio na ndũgũthiraga na ndũkaima gwaku no ũgatigĩrwo kamũndũ karetwo tawe Benjamin nĩguo ni karona kairĩtu ka mwarĩguo kana gaku ĩni ona kareo kawarehwo nĩ ihĩi wona gaciarwo kana kagũtũkia tondũ ũragũri ũyũ rĩ wĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ ũcio undu wonaga ndagĩtarĩ agĩtheca cindano rĩ ithe to nginya mbe athiĩ kĩmacini-inĩ ta gĩkĩa mũthoni arore wega kana hena maũndũ makĩrĩ hau matũmwo ataũkĩrwo ũguo nĩguo ũragũri ndagĩtarĩ agũthondeke na ũragũri na ũrĩa ũngĩ agũtheca cindano ũragũri rĩ no ũkore mũndũ ũrahanda mĩtĩ mĩtĩ ĩyo ĩna mĩthemba yayo kana mũndũ ũngĩ wendagia ndawa cia mĩtĩ ũcio wothe no ũragũri tangatho wa Kamau ona no ũkore ũngĩ nake athondekaga mahiũ nĩguo kana nĩwe ũthondekaga mĩtĩ kũmĩtira Kamau araneti ndagĩtarĩ na Kamau araneti nĩ tũrĩ mwĩtha nawe nĩguo ni kaũndũ nyendaga athomithie nĩ egũgũthomithia ndageithĩke mũno amuona nĩ onaga ngui haraihu ndwaru akaiya nĩ kwenda ndawa athiri ũndũ ũngĩ rĩu ũragũri-inĩ wa mĩthemba andũ matiga gũkuaga ũgo to kĩndũ kĩ magigi abana ĩta ũrĩa mũndũ ũngĩ mũgwetera maiya make na andũ ũyũ nake no akĩũkoragwo namo na ningĩ nĩ mekwenda kũmeka nĩ ma ng'ombe kana nĩ ma mbũri mahiũ ti moru na kũrĩ matethi to ta rĩu ng'ombe rĩ ithe mayo matigĩtuĩka arurua maĩ kana nyũmba na tũgathinga nyũmba wega na ningĩ no mũthumu ona mamburi rĩu ũguo nĩ ũkũringana nĩ marĩkũ magwĩkĩra thithi ũguo na njĩra nguhĩ rĩ kĩndũ gĩtagwo ũragũri nĩ kĩndũ gĩtũire gĩkũu ndini-inĩ kĩarĩ kuo na gĩgũtũra kuo na gĩtikaga maũndũ maya nĩ marĩa maciaragwo nĩ macimo maheagwo mwana tondũ tũtũraga maica ma kũriũkia arĩa marĩ mbere itũ ĩyo kũreinĩkanĩti ĩtugwo kũu na kĩnyamũ gĩkĩ kĩragĩthomwo ndukũ ici nĩguo kũrĩ andũ a kĩruka kĩa ũhĩndĩ nĩgetha rĩu amarika rĩa kamũndũ makĩnyite mwana ũcio ariũkagia gukawe ũrĩa nake warĩ nogo kana cũwe kana ũtatawe nĩguo ũgo ndũkanahuke na ũtũre ũguo ũgo ti mũru ũgo nĩ witũ ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake studio cia Inooro FM nĩnjĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ kamwĩca mũno kĩroruma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ ũcio nĩguo ũndũire witũ ũrakinya thinacara hwaĩ-inĩ tũigue matemo twacokererie tũthiĩ na mbere na gũcũacũa niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ good evening Mũgĩni mũtare Inooro FM Inooro hwaĩ-inĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen oigĩte maobitha borithi nĩ mamũkĩrĩte notithi kuma kũrĩ ikundi imwe iria ibangĩte mĩrũrũngano ya thayũ mũthenya wa rũciũ oigĩte notithi ĩyo nĩ kuma kũrĩ bamĩrĩ kana imwe cia bamĩrĩ iria endwa ao makuire kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024 ya gũtetia watho wa kĩgĩna. Murkomen oigĩte bamĩrĩ icio nĩ ikaheo ũgitĩri nĩ maobitha borithi nĩguo kũgirĩrĩria mĩrũrũngano ya kũingĩrĩrwo nĩ mĩkora. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo oigĩte matirĩ ikundi magetĩkĩria gũthangania mĩrũrũngano angĩkorwo itihetwo rũtha nĩ maobitha borithi. Finally, that has been confirmed that notification has come from some families and citizens that they would like to carry out peaceful protests tomorrow. So there is no question. However, even in that case, violent protests are still illegal and it will not happen. We will make sure the police will do everything to ensure that anybody who is armed and who is not keeping peace will not be allowed to roam about the city of Nairobi and any part of the Republic of Kenya.
ihinda-inĩ rĩu oigĩte marĩ na riboti kwĩna ateti marĩhĩte ikundi cia mĩkora iria igatharĩkĩra biacara ciene iria nĩ hamwe na nduka cia supermarket. Oigĩte mũnene wa borithi cia ũtuĩria bũrũri-inĩ DCI Mohamed Amin nĩ arahĩkana na ateti acio nĩguo matacokerio makinya mahiũ ma kĩwatho. Gũkĩra ũguo nĩ orĩtie Akenya makaroka mawĩra-inĩ mao atarĩ na wagagu, akiuga ũgitĩri nĩ ũkagacĩrithio na njĩra nene. We have information that in a number of counties, particularly, I don't want to profile the specific counties, but counties near Nairobi and thereabout, that criminals are being mobilized to attack businesses of leaders and business people who are associated with the government. And so we are aware of some businesses, supermarkets, and other processing plants for business people who are not supporting the person who has organized the violence. And so the DCI is on the case of all those ones who are being mobilized and taken to go and loot supermarket and other businesses. What is the motive? We understand that the possible motive, this is still early, but the possible motive is that there are a number of businesses and businessmen who have refused to support certain politicians financially. Na tũrĩro ciĩgiĩ mĩrũrũngano na mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo magethe ma kũhũthĩka gũthararia mĩrũrũngano ya thayũ ĩrĩa ĩtĩtio mũthenya wa rũciũ guothe bũrũri-inĩ. Nĩ rĩtana rĩa atongoria wathani wa matũũra hamwe na atongoria thure mwena wa Umoja One Embakasi ya gatagatĩ gũkũ Nairobi. Mũnini wa komishina gĩcigo-inĩ kĩu Maoga Menda oigĩte marĩ na riboti kwĩna ateti marabanga gũkahũthĩra mbeũ njĩthĩ gũthũkia thayũ wa mũingĩ. Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Mathaa manini mbere ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩirio mũthĩ wa rũciũ, harĩ nĩ kĩririkano kĩa arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Atongoria itũũra-inĩ rĩa Umoja One Embakasi gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mathingatĩte Akenya othe kũgacĩrithia thayũ. Kwa majina naitwa Felicina Wanjiru, mkazi wa Umoja One na niko Climate Works. Najua jenzi wenzangu mko na uchungu kwa wenzetu wenye waliaga dunia kwa ile maandamano ingine. Lakini tafadhali, hakuna wakati huo tunaandamana unapata mtoto wa kiongozi ndiye ako frontline. Sisi watoto wa wananchi wa kawaida ndio tuko frontline. Tafadhali tusitumike. Maugĩte hatirĩ bata wa bũrũri gũkorwo ũgĩtara hathara o rĩngĩ rĩrĩa ũkoretwo ũgĩtiria marũrũ ma gũthingitha kwa wonjoria ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Naitwa Margaret Wambui, nimetoka Umoja Embakasi West. Kesho tunatarajia amani, tumekataa mgomo unaotarajiwa kesho. Sisi tuko against it. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ na ũrĩa ũkũharĩrĩirio itũũra-inĩ rĩrĩ, mathingatĩte arĩa makanyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩyo na nĩguo gwĩthema bũrũri gũtigwo o rĩngĩ ũgĩtara hathara ya ũitĩkangi wa thakame oro ũndũ ũmwe na kũra kwa mĩoyo makĩria. Mũnini wa komishona gĩcigo-inĩ mbunge gĩkĩ kĩa Embakasi ya gatagatĩ nĩwe Maoga Menda agĩtarĩria honge cia ũgitĩri mwena ũyũ irĩ cemba gũkang'ethanĩra na arĩa othe magakona itanya rĩa gũthararia thayũ wa mũingĩ hĩndĩ agĩthingata Akenya kwenda bũrũri wao na kũũgitĩra. Tulinde nchi hii kwa sababu hiyo ndio jukumu la Wakenya wote. Kila haki inakuja na majukumu. Serikali kila wakati, na nimesema hasa kitengo cha interior ambapo kuna ngao na National Police Service. Sisi kila wakati, kila siku tunaamka kuhakikisha kwamba Wakenya wote wako salama na kwamba kuna utulivu na amani. Kwa hivyo sio kesho tu ambapo tutakuwa kazini, hata siku zijazo. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa wodi ĩno ya Umoja One nĩwe Mark Mugambi ũrĩa ũthingatĩte andũ ethĩ gwĩthemwo na kũhũthĩka nĩ ateti gũthararia thayũ wa mũingĩ. We however feel that there are politicians who want to take advantage of the peaceful Gen Z's protest to infiltrate, to cause mayhem, to cause riots through goons and blame the government. Mine is just to urge, if it's protest, let it be peaceful. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Umoja One gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka mũgwanja na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthurana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday. Tugishua.
Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngeithi ciakwa hwainĩ mũthikĩrĩria wa Inoro FM na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria. Ministry ya ũrĩmi na mahiũ nĩ yanĩrĩire ndawa 77 na indo ingĩ cia kũhũthĩrwo kũhuhĩrĩria mĩmera mĩgũnda-inĩ na iria itakinyanĩirie ikĩro rĩu igĩthengio. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya Wonjoria ũkireherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motoko mathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria. Ene ngari iria marihuthagira barabara ire rako ya Rironi Girigiri na mai mahiũ nginya Naivasha marĩrĩhaga ciringi 8 harĩ oro kilomita ya barabara ĩyo. Oni kuma na wĩiguithanio wa rũhonge rwa mũingĩ na andũ kĩũmbe wakini wa barabara ĩyo ya kilomita 139. Rũhonge rwa kũramata barabara nene bũrũri-inĩ Kenya yugĩte barabara ĩyo ĩrĩakwo nĩ kambuni ya China Road and Bridge Corporation CRBC na rũhonge rwa kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ NSSF kũrĩa citanyĩtwo kũramata barabara ĩyo kwa ihinda rĩa mĩaka 30. Kenya yugĩte barabara ĩyo nĩ ĩkũnyihia mũhatĩkano wa ngari, ũmenyeri wa barabara na kũgacĩrithia ũgendi kuma Nairobi na gĩtaro kĩa Rift Valley. Ngorono ya Wonjoria. Arutwo amwe na mbeũ njĩthĩ nĩ moritio kũhũthĩra mũtambo wa artificial intelligence AI harĩ kwagĩrithia mathomo mao hamwe na kwĩmathĩra ũboco handũ ha kũhũthĩra mũtambo ũyũ gũtabania waganu nenda-inĩ cia kĩrĩu ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigĩ aratarĩria. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũtaaramu wĩgiĩ maũndũ ma ũthundũri wa kĩrĩu Donatus Njoroge hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arutwo kĩgiĩ mathomo ma artificial intelligence AI thukuru-inĩ wa Mount Kenya University. Arutwo hamwe na mbeũ njĩthĩ makĩũrio kũhũthĩra AI kwĩguna. Na nĩtũroria arutwo mahũthĩre AI responsibly. Nĩtuonete andũ makĩhũthĩra AI gũthũkia andũ angĩ marĩtwa, gũspread propaganda, gũspread rumors, and especially mahinda matukũ gĩthurano. Nĩtũroria arutwo nĩtũroria mbeũ njĩthĩ ĩhũthĩre AI wega nĩgetha ĩmateithie neteithie bũrũri neteithie kambuni ciao na ona family ciao. Arutwo makiuga nĩ mahũthĩkaga maita maingĩ kũhũthĩra AI gũthũkanĩria marĩtwa. Currently AI is being used for the bad. For example, you can be able to look on the aspect of image alteration, whereby a person is getting an image of a person, then being able to alter the looks and all that for it to appear like the person is somewhere else speaking another thing which was not intended by the original person of the photo. So currently we can, as young people, as the community, we can be able to leverage on that to use it for the good. Whereby one of the ways we can use it is by using it in our studies and also to do research. Oho, thirikari ĩkĩũrio kũnyitĩrĩra arutwo hamwe na ikundi citiganĩte iria cina maũndũ megiĩ ũthundũri na mũno makĩria wa AI. The government is really key stakeholder in terms of innovation. Young budding innovations and startups, they really need to have their hands held, get access to funding, access to experts, access to policy makers. Ngorono ya Wonjoria, Inoro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Na macio matũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Mweri ne wa mugira njara na idueta Nice Choice Animal Feed. Athondeki a irio cia mahiũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County. Tũkũreheire irio citũ na iheo mama. Na tũkũgeneire ta oro mũthenya wa Tuesday tucemanie Mairo 4, naguo mũthenya wa Wednesday Olkalao na Engineer, Thursday tucemanie wa Njohi, mũthenya wa Friday Nyahururu, Saturday tugashamania Olkalao, naguo mũthenya wa Sunday na Engineer na wa Njohi. Mũrĩmi wa mahiũ wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed tukakumagari na mũtu wa Nice Extra Premium. Nĩtũcemanie Nice Choice Animal Feed, thiri yaku we mũrĩmi maũndũ-inĩ mothe. Siri ni Nice, kosa uchekwe. Every journey
has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau, na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga, ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca, na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku, na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Equity Afya. Thibitarĩ cia Equity Afya nĩ iheanaga motungata mega na magĩkĩro ma ũrigitani kũrĩ andũ othe. Mũthikĩrĩria niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, na nĩ ngũririkanagia maita maingĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, na nĩ ngwĩraga ũtonga ũyũ ndũngĩgũrĩka na ndũngĩcenjanio na mbeca, wĩnaguo ũgacokagĩria Ngai ngatho. Ũgima mwega wa mwĩrĩ tũkĩreherwo nĩ Equity Afya, na ngũririkanie atĩ Equity Afya Medical Centers nĩ maheanaga ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, oro ũndũ ũmwe na marĩhi mabacĩrĩre, ũndũ mũndũ wothe kũhota kũrorwo na kũrorwo na njĩra ĩgwete. Na makĩria moguo mena medical centers makĩria ma 140 kana 140, na nĩ maheanaga motungata matiganĩte ta consultation ya marĩgĩtarĩ kana kũrorwo nĩ marĩgĩtarĩ, motungata ma laboratory, pharmacy kana wendia wa dawa, ũhoro wĩgiĩ kũrora magego, kũrora maitho, ona nginyagia specialist. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, marĩgĩtarĩ a kũrora kĩndũ kĩna arĩa mohĩgĩrĩire, tarĩ ũngĩkorwo nĩ general physician wa kũrora mĩrimũ yothe, angĩkorwo nĩ pediatrician wa kũrora ciana, gynecologist nĩ ndagĩtarĩ wa kũrora mĩrimũ ya atumia, urologist wa kũrora mĩrimũ ya athuri, oro ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ mathugumo na maũndũ ma bladder, oro ũndũ ũmwe na dermatologist nĩ marĩgĩtarĩ ma ngothi. Na nĩgetha ũhote gũkorwo gĩcerera Equity Afya Medical Center o yothe, ĩtĩkĩra gũthiĩ rũrenda-inĩ rwao rũrĩa nĩ equityafya.co.ke, ona kana ũmahũrĩre thimũ 0765 100 000 0765 100 000. Equity Afya, your caring health partner. Atumia meyaragia mũno makĩria Dr. Karanja, geithĩka. Ndageithĩka mũno Wambui. Santa Mo kwĩrwo tekeno. Santa Mo gũtirĩ na ũru no heho rĩu. Nĩ gathano. Nĩ ranjia kũgĩa rĩu. Nĩ kambĩrĩirie. Rĩu rĩ atumia nĩ meyaragia. Nĩ wĩtio mũhĩrĩga wa Iburahĩmu. Na atumia meyaria makoretwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ mũtumia nĩ athiĩ thibitarĩ nĩ aheo mwana wega mũno. Na kĩrĩa gĩatũma ngũkore nĩ tondũ wĩ gynecologist na wĩ ndagĩtarĩ wa atumia. Na magĩcoka kũinũka hĩndĩ ĩno marĩkia kũheo mwana ũkaigua mũtumia nĩ akwĩra ndĩna complications Wambui. Rũtumo rũrĩa ndĩratumĩtwo rĩ rũtumũkire. Nĩ ndĩrekĩte episode mabundithagia episiotomy ndĩrekĩtwo ngamoria nĩkĩ kĩu ndĩratumirwo. Rũtumo niĩ ndĩ bafu rĩ kũu. Nake mũthuri rĩ ndararirikana atĩ ciumia ithathatũ ti thiru nĩ arambĩrĩirie gwĩtia haki yake. Rĩu niĩ ngĩrĩ na mathĩna maingĩ, rĩu ndĩrakiuga atĩrĩrĩ ndĩreke njũrie ndagĩtarĩ ũrĩa ũhĩgĩrĩire makĩria kũngĩra. Nĩ wega ũguo gwĩciria waiga complication maũndũ marĩa mokaga makora mũtumia aciara post delivery. Yes. Na nwanjia nĩ wega tondũ nĩ wagweta ũndũ ũmwe ũkorwo common mũno wa episiotomy. Waiga episiotomy hihi no wega gũkĩa kuuga nĩ episiotomy nĩkĩ? Episiotomy nĩ rĩngĩ kaingĩ mũtumia ke especially rita rĩa mbere njĩra ndĩkoragwo njiganu ya mwana kũhĩtũkĩra, na nĩgetha akinya hĩndĩ ya kũgĩa mwana rĩ nĩgetha ndakagĩe na injuries nyingĩ nĩ atemagwo mwena wa kaingĩ tugaga ti na mwena-inĩ nĩgetha ndagatihio nĩgetha rĩu njĩra yarame na mwana ime wega nake ndagakorwo na thĩna. Rĩu koguo nĩ kawaida although no yũke rĩngĩ ona mwana rĩngĩ ona kotirita rĩa mbere mwana agĩkoe mũnene mũno kwĩ ũrĩa rĩngĩ agĩkoretwo akĩgĩa rĩ na nĩ agĩire na nĩ njĩra nĩ nyihire rĩ koguo no atemwo koguo to mwaka ĩkorwo nĩ rita rĩa mbere ona rĩa mbere ya gatatũ no akorwo agĩtemwo no kaingĩ nĩ rita rĩa mbere. Rĩu atemwo rĩ nĩ agĩrĩirwo kuma hau nĩ agĩrĩirwo rĩu nĩ gũkorwo agĩcokio ũrĩa agĩrĩire yani gũtumwo nĩgetha njĩra ĩcoke ũrĩa ĩhana. Rĩu ĩtumagwo kaingĩ o hingo soon after warĩkia njogu ya uma na kĩ agatumwo na agakĩonio ũrĩa atumwo na nĩ agĩrĩirwo gũtumwo wega
na ni koretwo no njuge kuri andu tariu ni ngoretwo makiuga mundu akoiga ndarenda gutumwo mekoiga ni areke njikare uguo na acio nio mathina maria mokaga thutha tondu ni wona wahona njira itatumitwo wakorwo ringi mathina gutura na thina no riu ni tuge ni wagitumwo no rimwe watumwo ni wagirirwo kaingi gukaga thina ringi korwo kwina infection ingiuka tondu kiu ni kirodari na kirodo giothe ni kiagirwo ni kurorwo wega especially kiroda ki area yori no kiroda kungi ni tuohaga bandage koguo tiohagwo bandage tondu ngihota gukioha bandage area yo koguo tugaga no wood care no maka ikorwo njega muno na nikio mundu eragwo aikarire mai ma cumbi na gacoka aikarire mai ma cumbi ni aheagwo dawa cia ruo na cia antibiotics nigetha infection ndigoke no ingi ni thia igacoka kuringana uria atumirwo na kana kwina infection ingiuka igigwatumuka na gwatumuka riu ni agirirwo na mundu amenya ungimenya atia ni gwatumuka tondu ni uringi utaraigua ruo kaigua ni wanja kuigua ruo no kona ringi kana ringi bleeding ikajia guka tondu ringi ronda gitikihonete kana ona erora tondu no handu ringi ungirora ukona ni uraigua hena ni urona hena ni hati gap koguo maundu macio ni moka wagirwo ni gucoka thibitari as soon as possible nigetha angikorwo tanahona ri wega ri na tanaikara muno ri ringi ungiheo dawa antibiotics na urorwo kironda kiu kihone na gitumwo ringi nigetha mwiri ucio ucoke wega ukienjoy maisha. Mutumia wa episiotomy tondu CS ndaigweta tukarora rucio ri egubatara kuonana na muthuri after kahinda kaigana atia? Tugaga mutumia ni agirwo ni kurest preparium yani mutumia acokaga kawaida nomo tumuheaga 6 weeks by 6 weeks niguo tu hindi niguo mwiri ucokete kawaida. Tugaga at least mundu ni agirwo kwehe break 2 months or so nigetha akorwo acoka wega honete wega kironda no kihone even 2 weeks or 3 weeks no no igitire kiratuika strong no uthi mucemania ninge kianjie kumana. Ngatho cia mwanya njitagwo Wambui wa Muturi, ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Ugima wa mwiri wareherwo ni Equity Afya. Equity Afya ni tuheanaga motungata matiganite ma urigitani ta motungata ma laboratory, kuona ndagitari, duka cia kwendia dawa, kliniki cia maitho na magego, oroduma na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Kumenya thibitari ria hakuhi nawe ya Equity Afya, cerera website ya equityafya.co.ke kana uhure 0765 100 000. Equity Afya, your caring health partner. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. 021. Nani mwingine wewe? DJ McGeorge in the mix. Leo
Andone mamwere wako yakana enda waku kairetu nyokonyumania endo waku kairetu nyokonyumania shiro ndukandikanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete shiro ndukandikanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Nanena kioria shiro na ndukarege ona twasemania nĩ ũkahekagi na kwahoteka wĩtĩkĩre kisi mwe na kwahoteka wĩtĩkĩre kisi mwe shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete. Flex communication Gidelia Uhadi mote mohore Wenda waku wanatoma enieteni Akienda gukanga mwera ndiri ikuhi Tugasemania nake tugithie thoko Nangaconoka muno afuiria ngainama Shiro ndũkandĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete shiro ndũkandĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete. Wacheni nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Igane mahoro monise ikirara siande wakana niwe wajandorire akejera mahoro wajeni kaukarega kwa Carolina mandago getheji na riu ni wagikauria ukumirira kwa Jeni tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mubuthu tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mubuthu. Muthani nyarari ndonire hana mweri uri kimakia karuruta nyanya iganjo rucine na mayure irotogoro thiboti maitho makiredi tumiro motwega kamwere kaigananĩirie ngithio gaka nĩ magambo tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. DJ Mac George in the mix. Jamba ya wira. Inandalemianga meruru ndariro rasio atoyaga aliterwa na kiatatu alialia nde wakana akia cia beja saimo watuas ona musai na cia bongana gitiga ni thengiu mundu kia mami tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu.
Nekwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nekwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Inoros finest DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Inoros finest DJ Mac George Msapiri. Wabateire maine oikuruke mekuruine ona kanotwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. No one a time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do.
This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. The messenger says so. Shua. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya koraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Rĩu thinacara hwainĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 33 gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe Nderũ ngũgeithie mũno kwega mũno nĩ kairĩtu gakoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo atĩrĩrĩ gwĩtagwo Karaũ igetagwo Wangũi matigie ciumia 3 matigie ciumia 3 magĩe na mũmbunge mwerũ magĩe na mbunge mpya ithuĩ tũramahoera magĩrĩrwo nĩ mahinda nĩguo tũngĩhoya mũno kairĩtu kangĩ gakoragwo hau Gorika Center ũkonete gakĩrĩte gakobia ka UDA nditwĩrĩga ndĩkoĩ wael kuma hĩndĩ karĩa kerũ kerũ ng'wa ndĩkoĩ karĩ kamindira haha karomo-inĩ kabĩciti gakwa one ũkonete gakĩrĩte garĩrĩ gakobia ka UDA rĩu gwitũ gũtirĩga by election ona ndiĩrĩgĩte kanyamũ kegiĩ UDA gakobia kau ndigĩkerĩgĩte ingĩkona rĩ no wega tu gakobia kana gakĩrĩa gakobia ka UDA ingĩkona rĩu ngakĩgekĩra gakobia nĩkĩ tondũ ndĩna kĩremba kĩnĩ gĩtũmi kĩega agĩthiĩ nĩ njamba ĩtagwo Cliff Kuria kũrĩa gwĩtagwo Doha Qatar njĩra nĩ wathomithia kiugo wega mũno nĩ wagĩithio nĩ mũndũ gwĩtwo John Waira Ndũng'ũ ndageithĩka mũno John Waira Ndũng'ũ agĩithio nĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo Nick Kariuki agĩithio nĩ mũndũ ĩngĩ wĩtagwo Maria Daniel agĩithio nĩ Wanjihia wa Gakio ndageithĩka no nake no wa kũu Karaũ kau onehu agĩithio nĩ mũndũ gwĩtwo Frank Mwash ndageithĩka Frank Mwash kĩrĩka wa gas kũrĩa gwĩtagwo Dandora asalimika sana Jessica Irimo Sherry Gikera Kahambol Annie Daniels Steve Bab watu wanasema kusalimie sana nami nimesalimika sana agĩithio na Wanjirũ wa Karuria kũndũ gwĩtwo Denmark anasema kusalimu kweli nimesalimika mũndũ ũngĩ ũkoragwo rĩrĩ na harĩa handũ he gwĩtwo hetagwo atĩrĩrĩ Kamangũ nĩnjũĩ Kamangũ Gagĩkũyũ mũno mũndũ ũngĩ ũkaona hau wĩtagwo Koishi nĩ akũnjĩrĩte ngũgeithia aya na nĩtuma na mũthuri ũngĩ handũ hetagwo Impressive Garden I'll take you there someday please do harĩa wanina rũriĩ rwa Mangu rĩ wambatĩrĩra ũguo wang'ara rĩ mũndũ ahonaga harĩa thĩinĩ hetagwo Impressive Garden ũkĩhĩtũkĩra hau no wone rĩrĩ nyamũ iria bouncing castles mwana cionagĩra bara nĩ ũrĩ ndwara kũngĩhoteka you take me during school days yes bana so when there are no children nĩ ũkwenda gũtũha yes gũgĩtũha ndaruta tũratũrĩ gũtũha kũu mũno nĩ wĩriragĩria tũũndũ tũu twaihi ta kĩrĩa rĩ gũtũha gũkurũrũka ũguo ihĩcia bataga harĩa igũrũ igakurũrũka aca ndathiĩ gwĩtestithĩria Wairimũ rĩu mũndũ athiaga agakĩra kiro rĩu nĩ kiro ikĩraga ũkahondora mũno andũ harũrũke rĩ ũgathondeka kagaragara rĩu rĩ tuhutia hanini uka harĩa twakinyia onehu twakinyia rĩrĩ Jakubu rĩ makĩrũa na Mũraika na Jakubu nĩ arĩ mkono nĩwe kabara ni pio ona kono nĩ tarĩ Afro ndangĩarĩ hau sasa tunapatana na Kimoda ai jamaa jitu ai muraihũka ai koma
Ai Jakuvu sasa. Mwanzo Jakuvu ikifika ni wo. Huyu sasa. Ai ni Kenya nyo. Waya. Ni waya. Waya. Ai. Waya ya stima sasa. Ya umeme. Unasemaga adira. Ai unakosea. Eure. Akegurwo gundi kai tuwa. Makenyita na reure sorry. Ndeke jurie. Nigetha nyite wega. Muraikari. Ni kindu physical kana kindu spiritual. Ari physical. Ndwite ni araika ni monekaga. Ndori uguo ni riri. There are people mano igohoro wa muraika agacorwo hana tariera. Ta ndogo ega concentrate hamwe gathondeka ta figure ya mundu. Ega concentration yuko. Araika ateneri acio mari ahindi ya mundu gwitwo Ifurahimu. Mokaga makaingira mucie makahura hodi magathinjirwo andu a kawaida ukware ugurie coka kumenya thutha uma muraika riria higio na thire kurigana na mawiko maria gwika kotana na Ifurahimu magikararania na araika kwa ihinda iraihu muno akimoria atiriri mwathie gucina kuria Sodomu na Gomora ri kugikorwo na andu 500 ri muko macina nginyao mugakora andu 500 matetha hiti muraika araika makauga ehe magakorwo mari 500 ni tukuma honokia mwakora me matatu tu marehanire nginya magikinya andu 5 akiuga 5 matingigiria tucine nona ningi tukimahonokia nirio mathire nginya kwa Loti agithi makiria kuo na magiikara ungirora muraika uria wokire araika aria maumite iguru just before Noah's Ark mbere ya hindi ya Nuhu ri mauma iguru magiukina magikatiira tumidingi araika na makigiana twana na imundu ciari nene muno Leuli. Zipora. Leuli. Wani kwenda gukuo. Direda gukuo na ngongo. Nduke ngumbukie nginya haria. Na nduka nyumbukie iguru muno. Aca nyita haria. Kahienirio. Nyita githuku. Wenyitire na githuku we tuthie. Gutoya haria kirima-ini. Muraika. Na ukugate. Ndakwenda. Nduguke ukasiripova muraika agathi gaka murumo gaku ndingiganiria mathagu magigia ciana na atimia acio so araika hindi ni physical so even during Jacob's time it was a physical tondu ti hinda inene rikihitukite kuma araika macerera guka wa Jakubu Ifurahimu ni guka wa Jakubu Ifurahimu yeni akimwita guka ti hinda inene muna guka weri ona makiri ona agiuka kuhuruka ri ici kirio ihe nene ona Ishmaeli agiukire yeni ugithoma ikuru ya Maccabees the hidden books uthome ikuritagwo Maccabees ri ugukiona thiini wa Maccabees 28 kama sikosei Maccabees 28 ri ugukiona mundu gwitwo Ishmael agiuka mathiko-ini ma Ifurahimu no macio matandikire mandiko-ini matheru tezi in the apocrypha akiuma mabũrũri-inĩ ma ndũrĩrĩ uka Jakubu ni ahotete muraika ria muraika onire ni aguotwo na ni gukiire ri na riu ni agukioneka ni andu kwari nduma ni utuko makiruire nginya gugikia riria muraika onire otheri ri ni ri anyitire mundu gwitwo Jakubu mugiria itoniona ni akuhotwo akimunyita aheta gukiania ndurume ni kiania ndurume acha tagite iki ni kio kiania ndurume kanyamũ karia gacuragio kaburi ungĩnyitwo hau ndũrĩ kũndũ ũngĩgĩa akĩnyitwo hau ona hau niho amũringire haha rũhonge agĩũkwo akĩmuna nake rĩ akĩmwĩra rĩu kĩndathime akĩmwĩta Isiraeli na nĩkĩo wonaga nyũmba yothe ya Isiraeli ona mangĩthĩnja matirĩ ya rũhonge nĩ hip joint hip joint matiriaga ihĩndĩ rĩrĩa thũngĩ the pelvic bone yes matirĩ thũgũnaga nĩ gũtamateaga nĩgetha ũgũkomemoratio ũrĩa mama we unirwo ihĩndĩ ũrĩa guka we mũkũrũ unirwo rĩu nĩ we Gĩkũyũ na mũmbi wao
So from there, that is when they went. Mudogo wetwo Jacob agithie makimiti na Esau akimukora na timu yake ingi matari ya Israeli na ndahikanirie kwao ahikirie iretu nduriri riu magithie riu kuu nikuo makihanire ta magugituika settled na niguo akiri tufara twako tufara twa wana na niko gaka kamuora igwa mundu gwitwo Daina agiuka akaripwo ni mundu ciana kuu magacoka makauga riu no nginya marue magacoka makamoraga it didn't go very well with the dad. So riu makiri o uguo ri nirio mundu gwitwo Juthufu agugiuka agakendio Misiri. Now I give you that story riu thidi ayo kunyitithaniria. Then so riu haria uhoro wa religion riu ya Ngai wa Israeli ri no igwe Jakubu ni atuo uguo hindi ria riu Juthufu endirio Misiri ri nirio mokire magikuana othe mari andu taigana uguo aria mari utagutara ngombo ri mundu ria wari ho ri hari Jakubu hari ciana ciake 12 hari mundu gwitwo Zilipa na mundu gwitwo Biliha tondu Recho ni akoretwo akua. Recho had died. Kugathire kwa atumia ri tondu akuire uria gagiciarwo ka Benjamin gagiciarwo niri akuire na ka Juthufu kari kanini riu nirio Juthufu kendirio Misiri nao shikanisha hiyo story wona twathie kuria Misiri ri then we lost now the lineage hau niho twathire tugitera lineage nimeko intamari na kadesi cia Misiri amwe ni ma intamarire lita tondu riu acio wona mathie ri we don't know tutimenyaga atiriri Reuben ri aciarire ciana cigana na maciarire nau na wacio maciarire ciana cigana. So that is when we lost the lineage. Hau niho twathire riu tugitera lineage othe tukirigwo ciari generation cigana. Even history does not know because it is over 500 years ginya history ni irigagwo na hindi yo menye riu nake Ngai ndararia nake Ngai ni awakirire riu ndari undu areka ndari undu aranyura ndarera Israeli undu ndarera Egypt undu makirite oguo no hindi no makirite oguo ririkana kwina Amaleki kwina Moabu kwina Afilipi Afilisti tia Filipi Afilisti na kwina kabila ingi kwina mafururi still there are countries which are very strong kiria tweka no Biblia yatweheria yana down kuri Oaya no umenye mafururi ta Syria ni mafururi very very strong umenye mothamaki maritu ginya gukira Egypt ona matingitinda makirwa na mu Egypt mu Misiri they are too superior mafururi metagwa Syria ginya na Persia these are mothamaki macio mothe na ni mothamaki manene riu macio ungienda kumanyitithania na Israeli hindi no mari Egypt because that is something we can recount ungienda kumanyitithania wega riu ugacoka historical book-ini ugacokia at the back of your mind umenye kuri mutimia wahikirio ni Ibrahim wetagwo Ketura ni ageire na ihe ciake 5 umenye ukihina kio ni giathie miaka eno 500 na kio ni kiragia na ruriri so there are variable winds kwina huho nyingi muno irakorwo ikinyagia ciana ririkana Esau uria matigire kuria na makimuhe ng'ombe na mburi nake ni ari na atimi yake agaigana nake miaka eno 500 ti ati ni ahuka he is still continuing umenye kuri mundu ungi nake wina empire igi very very strong religious empire witagwo Ishmael ni ambiriria kugia na kindu gigwitwo the Muslim dini ya Githiramu but all of them ni marathi makanyitanira hari Ngai nikio nguririo horo wa dini na Ngai ri ni different. That is when now miaka eno 500 yathira Ngai akirite ri tuoka riu twagia na mutha now we come we get Moses no riu mutha ndungihota kuga atiriri ari wa ruciaro ruriku ari wa raini iriku ari wa generation iriku because we have lost generations here around the 500 years which were not recorded. No ririkane mundu uria tutigagira riu ciana ciake ri ni Joseph. Juthufu nake ni ageire na ciana na the mistake that happened with the gukawe no yo ya happened na Joseph mwana wa Juthufu uria wari mukuru Juthufu we wendirio Misiri tiwe warathimirwo rigithathi and it was not
ndari deliberate iyo ni kiundu kia happen uguo ugicokera uria kwari na haria ni tondu Juthufu auga ni arenda kurathima ciana ciake nake ari mukuru ri muthuri uria wetagio ciana ri athie ni undu wa mahenya na gugitigira unene uyu wa mundu ugwitwo Juthufu or so I guess etio ciana ri we aguthukire akirehe kiundutho uguo karia kanini ni kwarehire nake Juthufu ri akirikirite muno ri agata gukiona ri akirathimoko agikarathimira ki urigithathi karia kange kagiuka akihinguria maitho agikora korehirio riku ni ndarathima ndungirathima keri same mistake ire yekirwo ni guka we ithaka nake Juthufu akimicokera and then now we lose the generations tutiui niki ciana icio gwathire atia tukaga gukorwo kwa mutha ku nginya thene mahatiri yohoro ucio yogaba Netuva wa mathako Bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiro agabira gakagi gathiete na mbere gukinyukithia bururi nginyo-ini thaka referee mwetukie na waikiro cia FIFA Josephine Wanjiko agicagurwo ni kiama gia gabira thiini wa thi FIFA ukanathakithia hibitano cia World Cup airetu thwa meke 17 ire ikabirie tariki 17 mweri-ini wa 10 mwaka uyu kuria bururi-ini wa Morocco ndumiriri-ini ya FKF ya kumukungwira Wanjiko marauga giki no kiambiriria na kionania kia werutaniria uria raciara maciaro Wanjiko akoretwo akiambatira ikiro ria mbere guthakithia na gukuruhanio ligi nene ya bururi ya arume ari mwaka wa 2021 ni umwe wa referees aria bururi uretira gukorwo nao na marakinyukia makinya na mbere na bururi yothiete na mbere gwithagathaga gukorwo githagania mururumo umwe wa mashindano mathi ma water rafting kana ucoceri wa tutaro rũĩ-inĩ rwa Sagana kwambĩrĩria tariki 3 mweri ukite kaunti-inĩ ya Murang'a amwandĩki mũkaru kĩama-inĩ gĩkĩ gũkũ bũrũri-inĩ William Kĩnuthia akiuga wĩharĩrĩria wao nĩ ũrakinyanĩria ikĩro cia kĩmabũrũri. We imported 57 rafts through the federation by the assistance of the ministry, and this will be a great honor not only to the federation but Kenya. We have participating countries will be 32, but competing countries will be 19. So all over the world, that shows it's a big, very big event. Makiria ma aceri tutaro 50 nio makarirukia vendera ya bururi magicagurwo weekend hituku rũĩ-inĩ rũrũ amwe makioha thabarĩ kuma nginya miena ya kaunti ya Isiolo guka guku kumatha mweke ucio. Rafting is not only a sport, but it's a business and it's work. We are asking you all to come to Sagana for the World Cup series. As I said, 19 countries. The world champions will be in Kenya. If you have never seen Italy, come. If you have never seen Russia, come. Japan, India, Morocco, Ghana, Nigeria will be here. Makiria ma mabũrũri 19 nimo makanyita itemi guku mangi ta 20 magiuka guthoma iguru rĩgiĩ muthako ucio. Na ja wa bururi tukirora ciĩgiĩ ngaragano cia World Cup athaki timu-inĩ ya Morocco mathiĩte na mbere kũrũgama na mũgwĩmi wao wa bao na captain Achraf Hakimi ũrĩa igoti mwena wa Faranja rĩahĩtũkirie arĩ na thitango ya ũnyitani wa kĩahinya Juma Thiru. Hakimi agĩthakĩra kĩrabu gĩa PSG arerĩka kũnyita kĩahinya mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 24 mũciĩ-inĩ wa Paris mwaka wa 2023 ũndũ ũrĩa akoretwo areganĩte naguo. Mũthaki ũyũ akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria timu yake ya mũciĩ ya Morocco kumatha uhotani gikundi-inĩ gĩa C mbĩtĩka-inĩ cia World Cup ona thengia wa kugĩrĩrio nĩ macambĩki na njĩra ya kenyũrũri ngucanio-inĩ itiganĩte. The Atlas Lions amandĩkithia hotani wao ũtukũ wa ũmũthĩ magĩthaka na Haiti mekũrũga gacombere ka Group C rĩrĩa onao Brazil marĩkorwo magĩtindĩkana na Scotland kũrĩa mwena wa Miami Stadium, Miami Gardens. Akoge Bosnia meokorwo magithaka na Qatar ngucanio ria no nginyanagia makorwo makihota agikorwo ni makorwo makigata tigiti wa ikereka ria 32 Bosnia meguthaka na Qatar cihanda thaa 4 cia utuku. Koge Switzerland nao marikorwo magitindikana na Canada agucaria tigiti wa ikereka ria round of 32. Abamba mwana michezo ugo niko iharo-ini gutarie njata the Super League mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport.
Tumefurahia mchezo uko mzuri, mchezo saizi iko hali ya juu sana. Na mimi kama ilivyo kawaida nashabikia timu zetu za Afrika ambazo ziko kule, especially Senegali na Morocco. Ni timu ambazo mimi nilikuwa nasipigia ukwato kabisa. Tuzidi kuunga timu zetu za Afrika. Mpira wa soka saizi kusema kweli uko juu sana. Watu wanajua kabisa mpira saizi umeenda juu. Inatupatia funzo sisi kama taifa la Kenya kwamba hatujatilia maanane mambo na soka. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netumba wa Madako na Inooro FM. Thirikari ya kaunti ya Naikuru ruguru ha Excellency Governor Susan Kihika niongerere ihinda rĩa wiva ya gĩcunjĩ kĩigana kũigana harĩ njoherera cia marĩhi ma tĩri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ mũkũririkania atĩ ũkũrĩha rĩti ciaku kũringana na valuation ĩrĩa yekĩtwo hau kabere na ĩrahũthĩka nginyagia rĩu. Rĩha marĩhi maku mothe ma tĩri na ũkenerere wiva ĩno ya gĩcunjĩ kĩigana kũigana harĩ marĩhi mothe ma njoherera. Ene mĩgũnda arĩa mateyandĩkithĩtie na kaunti nĩ marorio meyandĩkithie na njĩra ya gũcerera wabici cia sub county iria cia hakuhĩ nawe na maratathi ma kuonania mũgũnda kana brotine yaku. Rĩu eherera fine na caveat gũkanjĩrwo license oro ũndũ ũmwe na gũikarĩrio approvals. Rĩha land rates ciaku kũgerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo atĩ ũndũ ndũkũrĩha mbeca baribari no nĩ kũgerera cashless payment nĩguo tũrenjeki ũthii wa na mbere wa kaunti ya Naikuru. Tulipe ushuru, tujenge Nakuru. Utonga wa bũrũri wa Kenya nĩ ũtwaragwo na njĩra nene mũno nĩ atwarithia a nduthi. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ nduthi yaku ĩbataraga ũiro mwega ũrĩa wĩikaraga ũgĩthambagia engine na ũgakũhũthĩria namba ya maita marĩa ũthiaga gwĩka service. Ĩno ĩiguĩte ciĩgiĩ Shell Advance AX7. Shell Advance AX7 nĩ ũiro mwega wa nduthi. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Martha Koome aroria ABC ĩtacũkĩria makinya ma kĩwatho ateti arĩa maragarara mawatho ma ithurano. Minister Murkomen aroiga gũtirĩ mĩkora ĩgetĩkĩrio kũingĩrĩra mĩrũrũngano ya thayũ mũthenya wa rũciũ. Tabarĩro-inĩ taũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩrĩirio mũthenya wa rũciũ. Ndeto icio cia mĩrũrũngano nĩ ũracigua mũthuri? Ndeto icio cia mĩrũrũngano ndĩracigua na Kipchumba Murkomen nĩ aria wega mũno. Auga mĩkora ndĩgetĩkĩrio kũingĩrĩra mĩrũrũngano ya thayũ. Kuguo nĩ gwĩtĩkĩrio ĩtĩkagĩrio. Kuguo nĩ gwĩtĩkĩrio ĩtĩkagĩrio. Hena rĩrĩ hena mkoko wonekire ũkuĩte mbĩrũ cigana cia mĩtĩ ya macembe cikĩmĩrehe gũkũ taũni thĩinĩ. Na ithuĩ twauga atĩrĩrĩ Nairobi ũrĩmi ũtũre ũrĩhitwo nĩ macembe moka kũhangĩrwo nĩgetha matuĩke ma kũrĩma. However, I would urge people wako ni kumira ku demonstrate andu ma demonstrate hau hao ria moya-ine na ndukae gwitikira riri ku demonstrate kwi nduma na nduka demonstrate kwi nduma kono nginya umira ina hau hanyu muhuhire biringi oho amu one na mutigathukie indo cia andu aria because ona mena mathina tawe kana ona maingaingihe na mutikahure ngari ciene to mundu ucio ena mathina maingaingihe gukira. It is very likely. So let's take care of ourselves na tumenyanirire ithuĩ wenyewe kwa wenyewe. Mutigetikire ku demonstrate na handu mutaramenya wega nigetha mugakimenya guns ici mutigakihore borithi na mutikahore borithi ona omena mathina gutukira borithi ona mathina maingi gutukira ona omaroria mangicokeirio mbeca ciao cia nyumba ni cia nyumba kana makirwo nyumba riu cia kiriu matige guikara ina kona ingi gikoriri matige guikara mutukiria gatangi kana agikoma guikara gatangi kauri kanyumba tu maikaraga ri gagikirwo mucuri macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtamborũkĩria ithaa rĩhanda. Icenio rĩa thũgũri tũkĩmũrĩka thũgũri na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku.
Ndakwithia muthikiriria wa ceceni yaku na we Inooro FM gihoka ni watindia wega ni njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki ithaa ni ria gucenia thuguri. Muthenya wa muthi ngwenda tukorwo tugicoka biacara-ini citu na tugiciria maundu maria matanyitwo ko makihanika kiumia-ini giki to ni kuri na ngunyangano ati ni ugakorwo no kungwiri kana kuririkana ciana iria ciaguraria hindi ya mirurungano ya Gen Z undu uria guo tutoeka ni mwikire mukonde gukinyiria riu no ni njuyo na kugwetwo kuo wiki ni kuratuma muhuri wa biacara atuike ni ingiria heho gitumi ni kiriku ni turiga kuigwa thirikari ikiuga ni yarikia gukorwo ikimenya ati ni kuri andu magurarire na makua murigo ucio na maiga ni mekuota gukorwo makiruta ciringi bilioni 2 cia kuhota gukorwo makiriha hamwe na maundu mangi andu aria makuire aria maratuika no maheo nginyaragia ciringi milioni ta 3 uguo aria magire na nguraro nene milioni 1 iria ingikorwo irio hagitagati-ini nuthu milioni ni kuri na minor injuries cia 50,000 ni kuri na biro itarihikite cia thibitari muigana wa 100,000 na riu magacoka magitarira ni kuri biacara cia thire hathara ingionerwo kuma ciringi 50,000. KNCHR ni mathiete na mbere na kuruta riboti rero igate ni matumeirwo claims ni ahuria biacara 1,937 nao makenda guthurima na ni marikitie kuona cases cieho genuine 1,100 na tigukirikia makirikitie hari mbeca ici ni maratanya gukorwo magithukira andu aya kigina gia gucokia mahia to matingihota gukorwo makiriha mbeca icio ire ciothe ni kuri framework iria makirutite nigetha mundu akamenya indo ciake iria ciorire ni cigana na ngirihwo mbeca cigana na stock iria gikorwo ni yorire ri ona gikorwo ya mbeca nyingi muno ri ni gukorwo igikavwo nginyanagia gicunje kiigana ona no ni wega tuhote gukorwo tukiuria atiriri muonjoria akiri na kihoto gia kuhauka aigwa no kugie na kiririkano kana ngeigwo na ritwa mururungano riu guthie na mbere na macokio ni tondu ni biacara nyingi muno ciahukire na igithira ni undu wa kiugo kiugetwo mururungano angoro ni harari na riciria ati hihi biacara icio kana hathara iyo ni gacoka irihwo riu turaikara na reality ya kumenya atiriri ni mbeca cia ima irugamirire mioyo nguraro thibitari ingigacoka gutuika ni gukorwo igiuka kuria biacara-ini ya mundu gukiri uguo ri ona mundu uri ukihutitio kuria biacara-ini kuringana na muigana uria thukiirwo no akigwa no munini ukiringithania no horo wa mioyo ya andu na indo icio ciari ni maitingiringithanika ni ubataire gukorwo ukimenya ti kuri haingi kuri hathara no gahi gucokia tumahia na njira nini na mundu no ngiona ugaruruku munene muno ni mundu uria wo muonjoria wa thi aria twitaga small enterprises acio nio hi mangihota gukorwo makiona na ni wega mundu agakorwo akirwa atiriri riu guthie na mbere ta muri wa biacara ni jo ni undu mare challenge o enyewe ati guthie na mbere no nginyanagia mundu agakorwo akimenya ati ni arabatara gukorwo akigia na financial buffers nigetha ikahota gukorwo ikimuteithiriria gukorwo kioera biacara yaku insurance haria twakinya riu ni undu ubataire gukorwo wikitwo na nigetha hote gukorwo kiregitira mundu kumanagia na financing igituika ni wahurithio thi na ni ukubatara kwarahuka ringi na nduri no hoti gia na kava ingikurugamira mwena-ini ucio reke ukorwo kirora ati biacara yaku ingihingwo ni urahota guaga na cash flow muthenya ucio no ni ubataire gukorwo kigia na kindu gigutiririire ati ndugukihorokera kana utuike ni wahinga biacara na kungituika stock yaku ni yathuka kana biacara yaku yathukangio nduka yaku ni urabatara umenye ati ni hari ihinda ringigia gatagati-ini kau nginya riria biacara yaku igacoka kurugama toria irari andu aria makiohigereire muno horo wigie uchumi ni makoretwo magitara huria biacara atiriri kungituika ni meguthukirwo kigina ona kiigana atia ni wega mamenye gitingiuka gikihonia gia gutura koguo ni wega muonjoria o wothe riria uraiga nduka yaku ukamenyaga ati makiri ma mbeca kana mamilioni ma mbeca maria uigite hau ni mabataire gukorwo makirorwo nigetha gugekwo assessment nigetha ugatuika ni mahitukitio ati mau ni maiganaine na kiria uraiga uigite nduka-ini nigetha ugatuika kungigia undu wothe ungiumira no hota gutuika wa guteithika ni turathie tugakorwo tukimenya ati uhoro wigie risk management urarutia nawe muonjoria gukorwo kiandika indo iria ugurite na njira njega ukuiga record ciaku na njira njega insurance ciaku ciothe na njira njega ukararamia kuria urutaga indo tondu kungituika bara kana hingi na iwe guku gitaru-ini gia gatagati kana ina Nairobi thiini ni ubatie kumenya kuria indo ciaku cingikiuma nigetha ndugatuika ni warugamia wira muthenya mugima no nginyaragia ukorwo na savings cia kuigana nigetha hangituika wira ni warugama ni undu wa gitumi o giothe ugakorwo ndukirugamite beto muturire naguo ndwetagirira aria nao mohigireire horo wigie finances ni marathie na mbere na kuga ati ongoro ni guthie na mitambo ya kiriu ni wega ona makiria tondu nduke ngitua ngo mundu no athukangia indo iria ciekuo na agicoke atigwo mwene wira ni arigwo ni indo irikwara angiuga igite no na kana angionania kigia kumurugamirira ni undu ucio tugeciria maundu digital no makorwo makiri mega na compensation no nginyanagie korwo ikihitukirio maundu maingi muno koguo ni uritio marithiti ni uritio documentation ni uritio stock records ni uritio bica ni uritio report cia borithi na ni uritio valuation report ya kuonania kesi yaku uri hana angiko maundu macio mothe ndurumagirira hindi ria kwagi undu ta kufaira report kwa borithi angikorwo ndwendaga valuation yuke
ĩkwo nduka-inĩ angĩkorwo ndwĩ na rekondi cia stoko no wĩkore hatĩka-inĩ. Nĩ gĩthomo tũrathoma tũkĩhokaga mbere ti gũthũka nĩ kwagĩra gũkwagĩra no ndũgirĩtio kwĩigĩra mũbango waku mũrũmu wa ũrĩa kũngĩthũka ũngĩhota gũkorwo ũkĩrũgama. Tũrathiĩ na mbere na gũcenia thũgũrĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũrĩ, tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Ũguo nĩguo kũrĩ na ndikiũĩ kana nĩ tũkĩrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ o tiga *779# ĩtagwo cheza tondũ gĩthaka kĩayo nĩ kĩaingĩra rĩu, si ndio? Andũ megĩire kĩndũ na sisi twende zetu, na sisi tuseme asante sana mũthikĩrĩria. Thengio Ngai atũkinyanĩria tũgacemanio ha rũciũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhangĩra. Have a good evening. na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Ũgĩe na mahinda mega. Bye bye. Mogene Motare Inoro FM. Inoro Hwaine. Mathako mekuria IEBC tacokerie makinya make watho ateti arĩa maragarara mawatho ma ithurano. Minister Murkomen kuga gũtirĩ mĩkora ĩgetĩkĩrio kũingĩrĩra mĩrũrũngano ya thayũ mũthenya wa rũciũ, na tabarĩra-inĩ ya gũtaũkwo mũthĩ tũramũrĩka ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ mũthĩ wa rũciũ. Finally, that has been confirmed that notification has come from some families and citizens that they would like to carry out peaceful protests tomorrow. We have not received any formal notification from any quarters in all the police stations within Nairobi and the neighboring counties. Tumejipanga na kama husikii utaliona. Tulisema wafanye biashara, hatutaruhusu mtu yoyote yule anaindora uje uharibu biashara mwenzetu pale. You should not prevent somebody who suffered and you are telling them this is useless, don't come up, don't even receive it, it is useless. It is not useless. The 9th respondent, reflected in proceedings as AI9, shall be released forthwith from custody and be handed over to her parents or guardians. Thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ Martha Karambũ Koome nĩ orotete kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC nĩ kwaga gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho ateti arĩa makoretwo makĩagarara mawatho ma ithurano. Koome orĩtie kamĩtĩ ĩyo gũikia anja ateti othe arĩa magararĩte mũtaratara wa ithurano nĩguo gũcokia ũndũire na mĩgendere mĩega kũrĩ ateti. Ihinda-inĩ rĩu nayo kamĩtĩ ĩyo nĩ yũrĩtie maobitha a thirikari arĩa maranyotera iturwa ngũrani gũtiga wĩra mũthia-inĩ wa mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte. Koome na maobitha a IEBC mekwaragia hĩndĩ ya kũrũgũria mũtaratara wa meharĩrĩria ma ithurano nene cia mwaka ũkĩte, ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwara tũmenyithia. Mũcirithania mũnene Martha Koome orĩtie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC kwaga kwenderera ateti amwe no ende gũkinyũkĩria makinya mahiũ ma kĩwatho arĩa maragarara watho wa ithurano bũrũri-inĩ, arĩ hamwe na kũgirĩrĩrio gũkanyita itemi harĩ gĩthurano gĩũkĩte. IEBC's constitutional mandate under Article 88 of the Constitution and to enforce the electoral code of conduct. When somebody breaches the code of conduct, please disqualify regardless of their political affiliation, status or influence. Ihinda-inĩ rĩu nĩonanĩtie kĩgirĩko gĩake kũrũmĩrĩra ũingĩ wa ikundi cia imwana na iria iraingĩrĩra mĩcemanio ya kĩũteti, arĩ hamwe na kwagagia mũingĩ matũra-inĩ, akiuga nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩra gĩthurano gĩũkĩte kwaga gũkorwo na waragania. Across the country, there is a growing public concern, intimidation, and the deployment of criminal gangs and hired goods to silence political rivals. Kamĩtĩ ya IEBC nĩrĩkĩtie kũruta mwerekera wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Kamishna wa IEBC Anne Nderito akiuga ciama cia kĩũteti ibatiĩ kũneana namba oro hamwe na marĩtwa ma amemba ao mbere ya mũthĩ wa kerĩ tarĩki 16 mweri wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2027. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Erastus Ethekon agĩthing'ĩrĩria atĩ gĩthurano kĩu gĩgakorwo kĩrĩ kĩa waragania na kĩhoto. These are not merely aspirations what we have put in that strategy plan. They are commitments that will guide every decision that we make. Professionalism and strict adherence to the law, credible, verifiable, free and
fair election. Ciama cia kioteti iria ire na ahoraniri a ite ngũrani ciagĩrĩirwo kũneana marĩtwa ma arĩa makanyita itemi thĩinĩ wa ithurano cia wamũrani hamwe na tarĩki na matũra ma ithurano icio gũkinyĩria tarĩki 16 mweri wa gatatũ mwaka wa 2027. Ciama icio ikĩhoka kũnina ngucanio cia maumĩrĩra ma kura cia wamũrani gũkinyĩria tarĩki 9 mweri wa gatano mwaka wa 2027. Nao arĩa marahũranĩra ite ngũrani mareta ahũranĩri kĩũmbe matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩkuruhanio na kĩama o gĩothe gĩa kĩũteti, magĩtanywo kwĩyandĩkithia na kamĩtĩ ĩyo arĩ hamwe na rũri rũrĩa magatũmĩra hĩndĩ ya ithurano gũkinyĩria tarĩki 9 mweri wa gatano mwaka wa 2027, mĩeri 3 tu mbere ya gĩthurano kĩnene. Nayo mĩhang'o ya kwĩhũrĩra ndebe kana kambĩini ĩtanyĩtwo kwanjia Jumamothi ya tarĩki 29 mweri wa gatano mwaka wa 2027 na gũtirihwo tarĩki 7 mweri-inĩ wa kanana arĩ mathaa 48 mbere ya gĩthurano kĩnene na kĩrĩa gĩgatabanio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027. A public officer who intend to contest in the general election shall resign from public office within 6 months. Ari ni hamwe wa tuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Tuharũrũke kũrĩa Naivasha kũrĩa arutwo 8 harĩ 9 thukuru-inĩ wa airĩtu a ũtumici kũrĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru magathitangĩrwo mahĩtia ma ũragani igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ. Mũcirithania wa igoti rĩa Naivasha Abdulkadir Ramadhan no aheanire mwerekera ũcio thutha wa mwena wa thitango kũhoya cira ũcio ũthamĩrio gũkũ Nairobi nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũgitĩri cia arutwo acio. Hamwe na ũguo ningĩ mũrutwo ũmwe nĩ athengeirio thitango thutha wa mwena wa thitango kuga ndakuruhanire na ngero ya kũmundia mwaki nyũmba ya toro, mwaki ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo 16 thukuru-inĩ ũcio. The ninth respondent, reflected in proceedings as AI9, shall be released forthwith from custody and be handed over to her parents or guardians. There shall be orders extending the detention of the 8 remaining suspects for a further 2 days, and the 8 suspects shall be presented for plea on 26th June 2026. Your Honor, the investigations have been substantially completed, and there is sufficient evidence to charge 8 out of 9 respondents. Seek orders permitting the transfer of the respondents, yes, Your Honor, from the jurisdiction of this honorable court to Nairobi. Right, na rĩu tũmũrĩke mũharanda wa riboti ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩrĩirio mũthenya wa rũciũ. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen oigĩte maobithaa a borithi nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra notithi kuma kũrĩ ikundi imwe iria ibangĩte mĩrũrũngano ya thayũ mũthĩ wa rũciũ. Oigĩte notithi ĩyo nĩ kuma kũrĩ imwe cia bamĩrĩ iria endwa makuire kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024 ĩrĩa yatetagia watho wa kĩgĩna. Murkomen oigĩte bamĩrĩ icio nĩ ikaheo ũgitĩri nĩ maobithaa a borithi nĩguo kũgirĩrĩria mĩrũrũngano ĩyo kũingĩrĩrwo nĩ mĩkora. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo oigĩte matirĩ ikundi magetĩkĩria gũthagania mĩrũrũngano angĩkorwo itihetwo marũa nĩ maobithaa a borithi. Mwandĩki witũ Sam Njuguna agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Mathaa manini mbere ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩirio mũthĩ wa rũciũ ĩrĩa ya kĩririkano kĩa arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari mwaka-inĩ wa 2024 na 2025, thirikari nĩ ĩkinyĩrĩirie ĩrĩ cemba gũkang'ethanĩra na arĩa marĩ na itanya rĩa gũgathararia thayũ wa mũingĩ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen augĩte thirikari nĩ ĩkagitĩra arũrũngania thayũ, ĩndĩ nĩ ĩgakorwo ĩrĩ cemba kũng'ethanĩra na mĩkora ĩrĩa ĩhithanagia na arũrũngania thayũ na gũcũngĩrĩria hathara. The government will deal decisively and in accordance with the law with any individuals or groups seeking to exploit legitimate protests to cause chaos, engage in looting. Minista ũyũ ahithũrĩtie nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra notithi kuma kũrĩ bamĩrĩ imwe cia arĩa makuire hamwe na gĩcunjĩ kĩa Kenya igũrũ rĩgiĩ itanya rĩao gũgathagania mĩrũrũngano ĩyo. The procedure in the Public Order Act is to notify OCS in the police station. Finally, that has been confirmed that notification has come. No uge wake nĩ ũkararanĩtie na wa mũnene wa borithi gĩtarũ-inĩ kĩa Nairobi nĩwe Isa Mohamud ũrĩa hau kabere ũgũkinyĩrĩirie matigetĩkĩria mĩrũrũngano au matiamũkĩrĩte notithi oro yothe.
We have not received any formal notification from any quarters in all the police stations within Nairobi. Akiaria na andiki a mohoro guku Nairobi, Murkomen nĩahithũrĩtie mbũtũ ya ũtuĩria DCI nĩ ĩrathuthuria ciĩko cia amwe a ateti gwĩkũĩrwo nĩ mararĩha nyanake na nĩguo igathũkangia biacara cia mũingĩ hamwe na cia ateti arĩa makoretwo makĩnyita thirikari mbaru. Counties near Nairobi and thereabout that criminals are being mobilized to attack businesses of leaders and business people who are associated with the government. And so we are aware of some businesses, supermarkets, other processing plants. Ndanatigwo na thutha ona kuorota atongoria a kĩndini arĩa makuruhanĩtie thirikari na mũtugo wa kũrĩha imaramari na iria ikoretwo igĩthũkangia indo cia mũingĩ na gũthararia mĩrũrũngano. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tuharũrũke kũrĩa Kajiado kũrĩa kaunti-inĩ ya maabitha borithi nĩmeranĩire kũrangĩra ahũri biacara magĩthiĩ na mbere na biacara ciao o ta mũtugo mũthenya wa rũciũ. Moigĩte matirĩ mĩrũrũngano magetĩkĩria, makĩongerera gũtirĩ ikundi mahete notithi ya gũthagania mĩrũrũngano oro yothe ya thayũ. Na kuo taũni-inĩ ya Ngong'u, onjoria moigĩte nĩmeharĩirie kũrangĩra biacara ciao iria ikoretwo igĩtharĩkĩrwo nĩ mĩkora hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Rea Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Muciĩ munene wa Nairobi rĩrĩa kwagwetwo mĩrũrũngano kũririkanagwo na rĩrĩa mbeũ njĩthĩ meyumĩririe tarĩki 22 mwaka-inĩ wa 2024 magĩtetia mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 2025 na amwe yao makĩhobanĩria nginyagia mbunge ya kĩbũrũri. Rũciũ arĩ nĩguo mũthĩ wa kĩririkano kĩa arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno, ndereti hiũ ĩgĩtumũka kuona ica ikuhĩ rĩrĩa kwagĩa na mĩrũrũngano ũrugarĩ wa kĩũteti nĩguo ũrerĩkana gũkorwo ũrahiũhia na gwakĩrĩria imwe ya mĩrũrũngano kũrĩa biacara nyingĩ ikoretwo igĩtharĩkĩrwo mahinda kwa mahinda na gũtũngia ahũri biacara hathara nene. Hakuna sheria imeruhusu mtu yeyote kuharibu mali ya wengine. Hakuna sheria imeruhusu mtu yeyote kuumiza mwingine. Hakuna sheria imeruhusu mtu yeyote kufunga barabara. Hakuna sheria imeruhusu mtu yeyote kuwakisha tairi kwa barabara ama mahali popote pale. Na kwa hivyo tukiendelea mbele, iwe ni leo, kesho kutwa, next month, next week, next year, tuwe ni watu wa kudumisha amani, watu wa kufuata sheria. Tunataka tueleze ule mtu ambaye ako na biashara yake, duka yake, ule anajiona yeye ni mwananchi ambaye anajifanyia biashara yake, anakula jasho yake na anataka afungue kesho. Nataka tukuambie ufungue biashara yako, ufanye kama kawaida. Nĩ kumana na ũguo rĩu arũrũngani nĩ moritio mathingate thayũ kiririkano-inĩ kĩa mwaka ũyũ. In the event kuna mtu atataka kutuletea sisi maneno hapa ya kutaka kuvurugana na watu wengine, ya kutaka kuharibia sisi usalama, ya kutaka kunyang'anya wamama, ya kutaka kurobu watu, ya kutaka kuvunja duka ya mtu, sisi tutakuwa hapa kwa hiyo sababu. Kwa sababu ndio kazi ambayo tumeajiriwa tufanye. Jambo lingine, vijana wetu ambaye wako hapa na wazee na wamama, usikubali kuingizwa box, tunasema kushikishwa handball. Usikubali kushikishwa handball. Wewe amka asubuhi, fanya mambo yako, unajua vile sheria inasema, unajua ni nini unafaa ufanye, unajua ni nini utakikani kufanya. Tumekuja kuhakikishia kwamba Kajiado si hapa peke yake, Kajiado tutaweka amani. Ni hivyo. Ahũri biacara Ngong'u Kajiado ya rũgongo makiuga o maricemba gũtigĩrĩra nĩ magitĩra indo na biacara ciao. Ngeribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nao onjoria taũni-inĩ ya Ngũrũbani kũu nĩ Mwea kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga moigĩte matigetĩkirie mĩrũrũngano taũni-inĩ ya mũthenya wa rũciũ. Kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa onjoria acio Anthony Mucheke oigĩte nĩ magathĩkĩte mĩtaratara ya kũnyitanĩra na maobitha a borithi kũrangĩra biacara ciao. Amwe na ũguo oigĩte cienderio ciothe cia njohi ikũhingwo thaa thita ũtukũ wa ũmũthĩ nĩguo kũhingĩrĩria mĩkora ĩrĩa ĩhithanagia irabu-inĩ. Na county commissioner wa county ĩyo Shufa Omar Mwinjuma eranĩire marĩcemba gũkang'ethanĩra na mĩkora o yothe ĩngĩyumĩria. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Kurumĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio mũthenya wa rũciũ, erĩrabu mwena wa Ngũrũbani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ maugĩte megũkorwo makĩbinga irabu kuma mathaa-inĩ ma thaa thita ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩgetha makorwo makĩbeka mweke mbũtũ ya borithi thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Tumeamua jambo moja na tumesikizana. Wale watu ambao wako na
vilabu and bars. Kama hulewi na pombe ya masaa mawili, ifikapo saa 6 leo usiku kwenda nyumbani. Tuachie hawa kazi yao. Ile club iwe ni gani ama ni ya nani, ifugwe ikifika saa 6. Yari thini wa mucemanio ule gwitwo ni county commissioner wa county ya Kirinyaga Sufa Omar Mwijuma, muikarĩrĩtwo avuria biacara thini wa tauni ya Nguruvani Anthony Muceke ni ugire matingĩtĩkĩria gukorwo gũgĩthiĩ ũrĩa gwakorwo gũgĩthiĩ. Kũrĩa mũvuria ũmwe wa biacara nĩwe Charles Jiro Mukombozi akorirwo agĩthia thara ya makĩria ya ciringi milioni 50 thutha wa nyanake ici gũkorwo ikĩingĩrĩra gwake wĩra-inĩ. Yale tumeona safari hiyo mbili, tumejipanga na kama husikii utaliona. Tulisema wafanye biashara, hatutaruhusu mtu yoyote yule anaindora uje uharibu biashara mwenzetu pale. Nake county commissioner kwaragĩria muingi thĩinĩ wa tauni ya Nguruvani mwena wa Gĩthogondo ni akorirwo akiuga mbũtũ ya ũgitĩri kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩvarĩirie gũkorwo ĩkĩonana na arĩa magakorwo makiuna watho. Mukija na uvunjaji wa sheria, uharibifu wa mali, kutaka pengine kufanya mambo ya kuchoma barabara, kuzuia magari, uhalifu wa aina yoyote, hapo mutatupata in full force of the law. Manake heri tuwaonye kwa mapema, tusije tukakutana huko barabarani tukaanza kupigana mkasema madam nilidhani yeye ni mama, mbona leo amegeuka sura. Sawa sawa, ndio nawaonya kabisa. Ngerivo Trinoro FM kuma county ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muraithi. Right, na riboti icio ciĩgiĩ mĩrũrũngano nĩcio iratombera mũthingi wa ndereti tũhwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku kũrĩa tũkũmũrĩka ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩyo ĩkĩrarĩrĩirie gũtabanio mũthenya wa rũciũ nĩ mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z oro ũndũ ũmwe na bamĩrĩ iria ciorirwo nĩ endo wao kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa yagĩtabanirio mwaka-inĩ wa 2024 na ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ cia makĩria ma mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 60. Nĩ ngwenda kũigua woni waku ũrĩ ta mũthikĩrĩria, ũnjĩre kana ũrĩ ta Mũkenya, ũnjĩre kana hihi we nĩ ũrakĩnyita mbaru mĩrũrũngano ĩyo. Nĩ twaigua minister kana waziri ũgwĩtwo Murkomen agĩkiuga atĩ nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra notithi kuma kũrĩ bamĩrĩ imwe iria cingĩenda gũthagania mĩrũrũngano ya thayũ. No nyende ũnjĩre kana hihi no tũhote gũthutũkania mĩrũrũngano ya thayũ na mĩrũrũngano ĩraingĩrĩrwo nĩ mĩkora, na ningĩ ũnjĩre kana we mũthenya wa rũciũ nĩ ũgagĩthiĩ wĩra-inĩ kana wĩna wagagu wa mĩrũrũngano ĩyo ĩrĩa ĩgĩbangĩtwo guothe bũrũri-inĩ. Ĩndĩ tũkĩamba gũthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana kĩa mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z matirĩ na mwĩhoko na atongoria arĩa maratungata iturwa-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ kũringana na ũthuthuria wa kambuni ya Pan African ũrĩa wonanĩtie mbeũ njĩthĩ aingĩ marakarĩtio nĩ atongoria ao nĩ kwaga gũthugunda mĩeke ya mawĩra na oho ningĩ gwĩkuruhania na ciĩko cia ungumania. Njathani Kamau nĩ aratarĩria. Thĩinĩ wa ũthuthuria ũrĩa ũkuruhanĩtie mbeũ njĩthĩ 2,400 kuma matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana kĩa mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z maugĩte matina mwĩhoko kana wĩtĩkio na atongoria mathurirwo thĩinĩ wa iturwa itiganĩte. Gĩcunjĩ kĩa 37 harĩ igana kĩa mbeũ njĩthĩ acio maugĩte marathĩnio nĩ thĩna wa wagi wa mawĩra. Gũkũ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana makiuga na maramakio nĩ ikĩro cia igũrũ cia ciĩko cia ungumania bũrũri-inĩ. Long live! Long live the vijana! Long live! Long live! Forward with the struggle, forward! Forward! Forward to defending the nation, forward! Gũkĩrĩ ũguo gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa mbeũ njĩthĩ acio maugĩte mathĩna maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ macũngĩrĩirio nĩ ũtongoria mũũru. Gũkũ angĩ gĩcunjĩ kĩa 69 makiuga mathĩna ma mothe maumanĩte na ciĩko cia ungumania bũrũri-inĩ. Ningĩ riboti ĩyo nĩ yonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ igana kĩa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maugĩte mawoni kana mũgambo wao ndũkoretwo ũkĩoywo na ũritũ harĩ matua ma bũrũri. No gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ igana kĩa mbeũ njĩthĩ aya maugĩte mawoni mao nĩ makoretwo makĩoywo na ũritũ harĩ matua ma bũrũri. Gũkũ angĩ gĩcunjĩ gĩa 19 makiuga rĩmwe na rĩmwe mawoni mao nĩ makoragwo magĩkĩrĩrwo harĩ mwerekera ũrĩa bũrũri ũkuoya. Vijana wetu wa Kenya tuwatetee. Na kuona mbeũ njĩthĩ aingĩ rika rĩa Gen Z makoretwo makĩrĩkana matioyaga kura kana gũikia kura, gĩcunjĩ kĩa 95 maugĩte nĩ magakorwo magĩthurana thĩinĩ wa ithurano kĩa mwaka ũkĩte.
no na gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ 100 makiuga matigakorwo makĩyumĩria gũthurana. Gũkũ makĩoneka mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩendekithĩtie tarĩki 25 mweri wa 6 mwaka ũkoragwo arĩ mũthenya wa kũririkana mbeũ njĩthĩ thirikari ya Gen Z arĩa makuire mwaka wa 2024 makĩrana merekithia mawatho wa kĩgĩna hamwe na kũregana na ũtongoria mũru. Tumesema kichukua mamlaka hii itakuwa public holiday because they also saying itakuwa pia ikuwe na monument ambayo itaezekwa kwa ukumbusho kwa vijana hawa kama ile monument moja ya Dedan Kimathi on Kimathi Street. Ukumbusho wa ushujaa. Kwa sababu watoto walipojitolea dunia nzima pia iliangazia mambo haya and they became the symbol of liberation not just in Kenya but in the African continent and beyond. Handũ-inĩ Inooro FM njĩtagwo Jathan Kamau. Tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Kiambu Thika kũrĩa ũthuthuria wa mwĩrĩ wonanĩtie Elizabeth Ngina mũirĩtu ũrĩa woragirwo na njĩra ya ũnyamũ kũrĩa taũni-inĩ ya Thika akuire thutha wa kura thakame mũno. Riboti ĩyo yonanĩtie Ngina athecangĩtwo na kahiũ maita 37 ngingo-inĩ, bamĩrĩ yake ĩkĩenda kĩhoto gĩake gĩthingatwo. Mwandĩki witũ Moses Ngigi arĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Mosheri-inĩ ya General Kago Thika, family ya Elizabeth Ngina yatinda na ihoru ĩkĩamũkĩra maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ marĩa monanĩtie atĩ ona thutha wa kũrengwo ngingo na mũtwe ũkaga, Elizabeth nĩ athecangĩtwo mũgongo maita makinya o 37. It's very horrific. It means that the person who did this really did it with a lot of anger. We might not know the motive behind the murder. Actually, we might not even refer it as murder. It's more of a slaughter because it is very meticulous. Even when you're doing that to animals, like maybe a goat or a chicken, you don't do that with such a manner. So it's very horrific. Family ikiuga nĩ iganĩire na maumĩrĩra maya, rĩu makĩenda borithi kũhĩkahĩka ũthuthuria. Tumetosheka na matokeo kulingana vile pathologist ametuambia. Tumetosheka, wanaendelea vizuri, although you know with the investigating officers they don't give you the final report of what they have done, but we, according to what they have told us, they are ending somewhere. So far so good, and we know that we'll get justice. Mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ wendo-inĩ makĩũrio gwethaga kĩhonia kĩa mathĩna mao hatarĩ kũgerana ngero. It's not business as usual because these things are happening. They are all over the country right now, and the cases are getting gross by the day. And we wish that all agencies can come around, have a sitting and discuss what is the way forward. And also calling to our young ones and everyone else, not even our young ones, even the mature people. Please, if you don't agree, you can just leave each other and separate without having to take someone through such a gruesome and horrific slaughter or... Ino ni ceceni ya Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Right, nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo Mutha Ngigi. Riboti ĩyo nĩyo yamba gũtũhingia rĩkĩrĩka ritũ rĩa mbere rĩa mohoro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mbere ya tũrĩkĩte thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku, na ũmũthĩ tũrakĩrongoreria ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgĩtĩtio guothe bũrũri-inĩ mũthenya wa rũciũ. Arĩ nĩ kĩririkano kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makuire mwaka-inĩ wa 2024 hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũcio. Ĩndĩ mbere ya tũrĩkĩte thĩinĩ wa ũtaũku tũthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndeto Kĩmurutio, tũmenye marĩa matinda kuo thutha ũcio tũrĩke thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Kwanyu kũhiana atĩa, kwĩna wagagu, andũ nĩ magathiĩ wĩra rũciũ kana hihi maũndũ magĩikarĩte atĩa? In the meantime, Kĩmurutio. Mohoro Kĩmurutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre Mombasa County. Onjoria arĩa mahũraga biacara ya nywĩro cia ndũgũgio kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano ya thayũ makĩregana na mendekithia merũ marĩa marĩ watho-inĩ wa Mbaki wa mwaka wa 2024 ũrĩa ũkinyĩtio mbere ya bunge ya gĩbũrũri. So kwa majina naitwa Dennis Makao. Tunapinga huu mswada wa tumbako kwa sababu cha kwanza sisi kama bar owners, not all of us tunauza sigara kwa bar zetu, but this bill is going to introduce another license that we are also going to be included in that license na tuuze sigara. Kwa majina naitwa Mathaneli. Mimi ni mfanyabiashara wa klabu hapa Mombasa, na pia umeweza kuleta mambo mingi
haujaweza kusikiza maono ya wananchi, haujaweza kuwekwa wananchi waweze kutoa maoni yao. Maroiga watho uyu ni ugukorwo kimaritoheria murigo muno makiria ni undu wa marua meru maria mendekithitio. Riu maroria bunge ya gibũrũri imahe kahinda makiria negie na mĩario nao niguo kugia na uiguano. Kwa hivyo tunaomba bunge la kitaifa kuhakikisha kwamba unajumuisha watu wote, kuhakikisha kwamba walioathirika waweze kupata fursa ya kweli na kusikilizwa. Ndeto kimurutio kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Murang'a County, metumi ndigi maguru nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Njĩtagwo Mũcoki wa Ndua kuma itũra rĩa Kongo-inĩ, ndĩ mũthuri wa itũra, na mathaa mũgwanja nĩ hũrĩirwo thimũ nderwo harĩ mũndũ ũroneka na gũkũ Kware. Ndateng'era ndakora andũ makĩrorera mwĩrĩ ũrerete maĩ-inĩ maya ma marima ma Kware kũrĩa mahiga makoragwo marutĩtwo. Nĩ mũthuri wa itũra kuma itũra rĩa Kongo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ agĩtarĩria ũrĩa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũtaramenyeka ũkorirwo Kware-inĩ cia Wanjĩ. Mwĩrĩ ũyũ na ũrĩa ũrĩkĩtie gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya Kanjũ taũni-inĩ ya Mũrang'a wonekire ũrerete maĩ-inĩ marĩa makoragwo marima-inĩ marĩa matiganĩirio. Kware icio ciaigirwo 2024 itikoretwo ikĩrutĩrwo na koguo hauma na gĩthaka, koguo mũndũ ũcio nĩ ekuonekaga nĩ aikarĩte hau ihinda rĩnene. Gũkĩrĩ ũguo andũ mangĩkorwo na mũndũ wao worire nĩ morĩtio gwĩkinyia mocarĩ-inĩ ĩyo. Koguo nĩ tũkũhoya angĩkorwo harĩ mũndũ wa andũ ũrĩte magerie gũka marore kana mũndũ ũcio no wao. Ningĩ kũrĩ thirikari nĩ tũkũhoya patrol cikagwo ũtukũ, at least nĩgetha gũgĩkorwo kũrĩ na andũ rĩngĩ magĩkorwo magĩũka rĩngĩ tarĩ gũte mĩĩrĩ magakorwo rĩngĩ nĩ maracemania na thigari kũu mahinda mau ma ũtukũ. Ndeto Kĩmurutio kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Ciĩko cia ciana nini cia airĩtu kũhahamwo nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene matũũra-inĩ ma Ruiru Dam na Kahũnĩra Gĩthũngũri. Rĩu aciari makĩhoya honge cia ũgitĩri gũtacũkĩria arĩa maratabania ngero ici makinya marũrũ ma kĩwatho. Kairĩtu gakwa ka mĩaka 20 nĩ anacemanirie na arũme erĩ. Arũme acio erĩ maramuonia kahiũ, maramũhaijaki, marathiĩ nake nginya kũndũ gwĩtwo Kamucege. Nĩ makĩmũrarĩirie kũmũgima marĩ anake erĩ na nĩ kabira andũ a kuma Uganda. Rũcinĩ maroka kũmũhingĩra ona kamweke orĩra ndirica-inĩ. Oho aciari makĩorotwo nĩ kũhithagĩrĩra ciĩko icio na kuuga atĩ cia mũciĩ ti como. Ũndũ hĩndĩ ĩrĩa wakinya borithi kana igoti-inĩ cira ũyũ gatuo hau tondũ hĩndĩ ĩrĩa waikara mũno ũtarĩ mũtwe noguo njĩra nyingĩ ciũkaga, cira ũgatuĩka nĩ wathira, mwana akaga kĩhoto na kĩhoto kĩa mwana gĩkorĩra. Koguo nĩ ngĩhoya atĩ macira maya nĩ marutwo kangaroo court, nĩ marehwo borithi nayo thirikari ĩkageria kũhiũhia macira maya. Ndeto Kĩmurutio kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmurutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Right, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Arĩ nĩ tarĩki 24 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2026. Nĩ ta kuga atĩ nĩ mũthenya ũmwe tu mbere ya tũkinyĩte tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2026. Nĩ mũthenya ũrĩa gũgĩtĩtio mĩrũrũngano ya kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa magĩkuire mwaka-inĩ wa 2024, tarĩki 25 hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yagĩtetagia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũcio wa 2024. Na nĩ ngũririkana tondũ twakĩrĩ oro haha mĩtambo-inĩ hwaĩ-inĩ ũcio wa tarĩki 25 mwaka ũcio wa 2024, maũndũ marĩa magĩtirire makĩhanĩka. Ndaingĩrĩte wĩra mathaa-inĩ ma thaa 4 rũcinĩ, ngĩtinda oro haha nginyagia mathaa-inĩ ma thaa 5 cia ũtukũ. Nĩ gwatindire maũndũ maingĩ mũno mũthenya ũcio. Nĩ twakĩonire hathara nene mũno ĩrĩa yagĩtabanirio kũndũ gũtiganĩte
gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria konainie na kũragwo kwa mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 19 arĩa makĩũragirwo mũthenya ũcio wa mweri 25 wa gatandatũ mwaka wa 2024. Nĩ twakĩonire nĩ kwaingĩrire kana mbeũ njĩthĩ nĩ maingĩrire kũrĩa mbunge-inĩ na mwena ũmwe wa mbunge ũkĩmundio mwaki mũthenya ũcio. Nĩ mĩrũrũngano yakĩnyitĩte thing'a tondũ ningĩ no makĩmundirie mwaki wobici cia gavana wa Nairobi, nyũmba ĩrĩa gĩtagwo ya City Hall, na ningĩ no gwakĩrĩ na mĩrũrũngano mĩnene mũno kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Arũrũngani nĩ mageretie kũingĩra ona thingira-inĩ wa iregi wa kũrĩa Nyaikuru, ona gũtuĩka nĩ makorirwo makĩgirio nĩ maobitha a borithi kũrĩa mwena wa Mombasa. Ona kuo kwarĩ na mĩrũrũngano yarĩ mĩnene mũno kũrĩa mwena wa Eldoret. Nĩ ngũririkana ona hurumbarũ ya kĩama kĩa UDA gĩcuhũrwo kũrĩa gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Eldoret, kũrĩa Gĩthumo nakuo mũthenya ũcio gũtiahutĩkaga. Kũrĩa Nyĩrĩ supermarket nyingĩ mũno igĩbunjangwo, ikĩiywo, mbeũ njĩthĩ makĩhũrwo rithathi, amwe magĩkua, arĩa angĩ makĩgurara kũu kwarĩ Nyĩrĩ. Kũrĩa Embu nakuo nĩ ngũririkana wabici cia kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA ikĩmundio mwaki, oro ũndũ ũmwe na wabici cia gavana onacio nĩo ciakorirwo ikĩmundio mwaki. Na nĩ hwaĩ-inĩ ũrĩa ndirikanaga tũrĩ oro haha na Reverend Muturi wa Moiro, nĩ ngũririkana president akĩruta ndũmĩrĩri mathaa-inĩ ma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na agĩkiuga atĩ kĩu kĩarĩ gĩko gĩa kũgeria kũgarũra thirikari, na agĩkiuga arĩa othe makĩnyitire itemi thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo ya mũthenya ũcio ametire othe marĩ itoi, na gĩthũngũ nĩ kuga ametire terrorist. Ũguo nĩguo gwakĩhanaga mũthenya ũcio wa tarĩki 25 mweri ũcio wa gatandatũ, na mũthia wa ũhoro president ndekĩrire kĩrore watho wa kĩgĩna ũrĩa wagĩtũmĩte mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ makorwo makanĩtwo nĩ marakara maingĩ mũno. Ũngĩririkana nĩ atĩ mĩrũrũngano yambĩtie na njĩra ya thayũ, tondũ nĩ yakoretwo yekwo ta Jumanne kana Jumatano igĩrĩ thutha ũcio, na kuga atĩ nĩ rĩrĩa twakĩonaga andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z makĩyumĩria makuĩte ngacibũ, magakua bendera na cuba ya maĩ, na magĩtindaga makĩrũrũngana, magaikia makaya mao na njĩra ya thayũ. Na gũkĩgĩa na ndereti yarĩ nene mũno, gũkĩrĩkana atĩ icio ciakĩrĩ ciana cia itonga ciarehagwo na mĩtoka mĩtungu cikaigwo harĩa Ngara, harĩa Mombasa Road, arĩa angĩ nao harĩa Upper Hill, marĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa makĩaragio mũno hĩndĩ ĩyo. No rĩu mũthenya ũcio wa mweri 25 nĩguo rĩu ĩgatũrũ kohoro gagĩkinyire, rĩrĩa mbunge yagĩcinirwo, wanangĩki mũingĩ, mbeũ njĩthĩ aingĩ makĩũragwo, aingĩ marĩ arutwo a university, angĩ ao makoretwo marĩkia mathukuru, marĩ andũ athomu. Bũrũri ũgĩkĩũrwo nĩ andũ magĩkĩrĩ na ũtaaramu mũingĩ mũno thĩinĩ wa honge itiganĩte. Mwanake ũgwĩtwo Alex Masai nĩ ũmwe wa gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ arĩa tũkĩririkanaga makĩhũrirwo rithathi, na arĩa angĩ makĩhũrirwo rithathi harĩa nja wa cikaro cia mbunge na magĩgĩkua na njĩra ya kĩrĩ nene mũno. Nĩ ngũririkana ona hwaĩ-inĩ ũcio nĩ gũkĩanĩrĩrwo watho wakĩanĩrĩirwo nĩ minista wa ũrangĩri wa mbirarũ hĩndĩ ĩyo, mũndũ ũgwĩtwo Aden Bare Duale, agĩkiuga atĩ mũciĩ wa Nairobi oro ũndũ ũmwe na mĩako ya thirikari ĩgũkorwo ũramati-inĩ wa maabitha a KDF. Na nĩ ngũririkana ona rĩrĩa mũthenya ũyũ no mũthenya ũcio warũmĩrĩire, ngwĩciria nĩ Jumatano ĩrĩa yarũmĩrĩire, rĩrĩa gwagĩtirio mĩrũrũngano ĩngĩ nĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ ngũririkana tũgĩkĩona maabitha a KDF magĩkĩhiũra mũriũngo gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi, na magĩkenererwo mũno nĩ mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z arĩa makĩyumĩrĩtie, makĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ marĩa makĩhanĩkire tarĩki icio 25 mwaka ũcio wa 2026. Ikundi cia kĩmabũrũri ikĩruta ndũmĩrĩri, thirikari cia mabũrũri kuma oro Amerika, gũthiĩ Ngeretha, gũthiĩ kũrĩa kũngĩ, othe no magĩikirie mũgambo wao kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa makĩhanĩkire mũthenya ũcio wa mweri 25 mwaka ũcio wa 2026. Rũciũ rĩu nĩ kũririkana andũ arĩa othe magĩkuire mwaka ũcio, na arĩa macokire gũkua ningĩ ona last year hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yakĩrĩ kuo ya Sabasaba ya mweri 25. Na rĩu rũciũ nĩguo tũrakĩthiĩ mweri 25 ningĩ gũkĩririkana andũ ethĩ arĩa magĩkuire kana arĩa makuĩte mĩrũrũngano-inĩ ĩyo yothe ya kuma mweri 25 mweri wa mwaka wa 2024 mweri 25 mwaka wa 2025
na ningĩ muthi wa sabasaba mwaka muthiru wa 2025 kwanyu kuhana atia rucio ni ugathie wira ciana ni igathie cukuru na gutuika nyingi ni ikihingita midterm maundu mahana atia kwanyu no nyende gunjire kuhitukira namba yako ya SMS ya 22989 umenyithia hihi kwanyu maundu maikarite ati ni tuigwa thiini wa mohoro kundu gutiganite kuria Kajiado kuria Kirinyaga kuria Naikuru kundu gutiganite o njuria ni mebangite gutigirira ati ni makorwo makigitira biacara ciao dikiwe hihi makahuthira mechanism iriko na tugakiona rucio haya SMS ngwambiriria na muthuri murata witu kuma kuria mwena wa Naivasha ugwitwo wa Nyoike wa Nango mheshimiwa Kajira ithuĩ tũrĩ ahũri biacara gũkũ mwena wa Naivasha nĩ tũkoimĩra kũgitĩra biacara citũ. Asante sana mheshimiwa ũgeithanie kũrĩa mwenya kana mwena ũcio wa Naivasha. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ mũcirika rũrĩ kuma Faragwe no njũrie mbeũ njĩthĩ rĩkanarũrũngane tweterere kweherio thirikari ĩno next year through voting. Uguo noguo thirikari ingehera wathani-inĩ njĩra ya gĩgatiba nĩ kũhĩtũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo gũikia kura. Asante sana Aki Mungu alinde Gen Z nĩ mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ thengio Mĩrĩ ũmane atĩ a Kenya matingĩhota kũgĩa na maandamano ma thayũ toria gwa thũngũ gũthiaga Mr. Githĩnji Saddam kuma Tutho Kangemi. We mũndũ gwĩtwo Saddam ndũrĩ wona mĩrũrũngano ya thũngũ we no onire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo gwetagwo atĩa kũrĩa maingatire Prime Minister Reverend gwetagwo atĩa rũricio nĩ rariganĩra ũrĩa wetagwo nĩngũririkana. Haya Munyina wa Mwai Kirinyaga Finance mbeũ njĩthĩ nĩ maheo kĩhoto kĩao mĩrũrũngano nĩ mĩtĩkĩrie negatiba. Asante sana. Mĩrũrũngano Kenya yagĩrĩire mahoya tu no ti gũthiaga kwananga indo cia Kenya. Muthoi wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Asante sana. Hai Ng'ang'a Ng'ang'a ni Mary akijenzi watulie wagoje 2027 kwa uchaguzi. Asante sana. Jamba wa Makutano Masagana gavana wa Igũrũ waigua ndaria magego kamenya hau ndeto iria araria hau ndingĩcithoma itingĩthomeka ingĩcithoma nĩ gũkũrarakĩra matũ arĩtie na ũritũ mũingĩ mũno no nginya ngagĩcunga ndeto ndigakeheane ũrĩa gũtagĩrĩire. Gũkũ Naikuru onjoria me matikaroka mawĩra na amwe makaroka kũgitĩra biacara ciao. Nĩ Njũgũna wa Waziri kuma kũrĩa Kenya na Laikipia mabangĩte maandamano ma thayũ. Nĩ Mũrĩithi kuma Laikipia West mũrũrũngano wa Gen Z ũrĩa ũbangĩtwo mũthenya wa rũciũ no twende ũkorwo wĩ wa thayũ mũno. Nĩ Faũrũ Mwangi wa Kĩgoco. Niĩ Reverend Deacon Gashahi wa IPC Rongai Naikuru ndĩramakĩrio mũno nĩ gwathana atĩ ciana okay ĩyo ndinaigua handũ mũndũ gwĩtwo Reverend Deacon ndigwĩte handũ president agwetete ũguo atĩ ndĩramakirio mũno nĩ president gwathana atĩ ciana ikahũrwo nĩ jeshi ya Murkomen gũkũ gwĩ thayũ mũingĩ. Eraga Murkomen nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra maobithaa a borithi kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa ndakĩigua Murkomen kana waziri akĩmeta hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mĩkora. Aya nyambe nyite ũgeni mũndũ gwĩtwo Jeven Kamau marĩ hamwe na muonjoria harĩa mwena wa Mirema mũthuri ti Kamau atwĩre weta muonjoria harĩa mwena wa Mirema ĩgũkũ Nairobi harĩa mwena wa Roysambu atwĩre mũthenya wa rũciũ mabangĩte atĩa ũhoro wĩgiĩ kũrangĩra na kũgitĩra biacara ciao na kana nĩ akaroka wĩra rũciũ kana hihi agĩbangĩte gũtinda akĩhurũkĩte aikie maitho erorere. Karibu sana Bwana Nyamũna. Nĩ ngatho Ng'ang'a wa Njoroge tũgwaitarĩria hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tũrakĩmũrĩka horo wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa gĩtanyĩtwo kana ĩragĩbangwo mũthenya wa rũciũ na gĩkĩrĩ na muonjoria kuma mwena wa Mirema gũkũ nĩ Roysambu kaunti ya Nairobi ũrĩa wĩtagwo Kamau wa Maina na akamũtukĩambĩrĩria tabarĩra itũ ya hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. Nĩ ũrona ta mĩrũrũngano ya mũthenya wa rũciũ angĩkorwo nĩ ĩkahianĩka nĩ ĩkahutia biacara yaku.
nau matuko mahetoku mirurungano no nikoetwo kihutia wira waku to expect rucio ni gwakorwo na maandamano ma Gen Z gitakiririkano gia aria amwe ao makuire aria amwe mahurirwo ni thirikari iria ikuo na aria monjirio na nitukoretwo tukiona Nairobi na matura maria mangi hindi ciothe kungigia maandamano biashara citu ni cituikaga affected muno na gutiri undu ukoragwo githii na mbere koguo rucio ni tura expect ati tutingihota gukorwo tukihingura mawira no kuhinga tukamba kuhinga tondu biashara ni iratuika cia guthukangio muno koguo ithuite andu a biashara ni tura understand wa mbere bururi wa Kenya anake itu matiri na mawira anake acio raigwa thirikari yathondekire guns tondu anake aria makoragwo mekuo gukunja Gen Z matiaforaga indo cia andu na Gen Z matikona mitugo ya guthi makioyaga indo cia mundu Gen Z makorwo magieterwo wira kihoto kiao no riu ni gwakorwo ati bururi wa Kenya ni bururi wa bete ugaikara uru muno na ni tukoretwo tukiona mirurungano ire koretwo bururi wa Kenya ni mirurungano ikoretwo igithukia biashara citu ungitara ta ihinda riria andu matatu nao mararurunganire biashara citu ciothe ni guthithiite thi tutire twakorwo na thirikari ingi itumite biashara cia mu Kenya ikorwo igithie thi uguo koguo ni tura expect rucio ona ithu gutiri undu tugakorwo tugika na tontunete ikundi itiganite cikiruta mikana ya gwatabania mirurungano muthenya wa rucio ni ati wihaririirie thiini wa biashara ino yaku ni undu wa muthenya wa rucio na ringi ta ringi ni wongereire ta ringi indo iria ukiendagia aruti aku wa wira kana kurora mathaa ma ukiruta wira ni tondu wa maundu maria tangi mangihianika muthenya wa rucio tuhotete kwihotora na tukauga atiri twitarutia biashara ahuria biashara tugite ati ona ithu ni twethete anake akurira biashara citu ngirorera mundu athuka gutua biashara yako kana guikia mwaki biashara ine yakwa ndiroreire biashara ici citu imuneire tuoire na maruni mau makoretwo nginya matingirika koguo turuga atiriri ithu ni twihaririirie wega muno tondu ona okoro uria gugaikara no nginya tugitire indo citu na no nginya tugitire mawira maitu koguo turuga atiriri biashara citu ni ithiete the muno na muthire we iguru muno level ya biashara itu ni ithiete the muno na stock ni gwakorwo igithie thi muno koguo operating hours yo nacio ni ikoretwo na thina tondu riu bururi uyu witu wa Kenya ni ugite na kiagago nduramenya nginya mathaa ma cooperate ni rona uria uongerereku wa hakuwa ugitiri wongererekete tondu niki thirikari ni yanyitanire na goods borithi ciatuikire ciriagire goods na ntuonete mbeũ njithi ya rika ria Gen Z makiruta maundu kana mendekithia matiganite maria thirikari marenda imahingirie ndimoni makuru mariko megie ndeto ino maundu maria maugite marenda mekwo ni thirikari ino ya William Ruto ni amaiginoire riu riria kuigua kiuga ati ni kuruta ciringi bilioni 2 ciana augire ciuragwo ihurwo rithathi mbeca icio irarutwo muhuko wao irarutwo muhuko-ini wa Wanjiku ti William Ruto mbeca ciake irarutwo icio turauga turenda accountability aria moragire ciana cia Gen Z manyitwo matuirwo na marihe tondu ngohota kwa mbere ndungiriha mundu na ndungiriha mwana wa mundu koguo andu acio ni turenda kuona magikinyo igoti-ini ona taru ngirora Rex Masai ahurirwo rithathi kuguru na ni akuire mwanake ucio no William Ruto ugire andu mahurwo rithathi maguru koguo turuga atiriri Gen Z maoni maria mao mothe marutire gutiri ona umwe waririirio ni thirikari ino yatuire mburamatu na thirikari ino ndiiguaga kama unirwanyita kana ndaragana na mubango wa ukorwo gwitabanio mirurungano ino muthenya wa rucio ithuiri ni ndingivinga maandamano mau marekika tondu andu acio mena right yao o mukenya na right yake ya kuga uria we areigua na ngoro yake na uria maundu arona magithi bururi uyu taru ithu turi hinyiriria turi andu a biashara ona ithu maandamano maitu no mariuka maya ni ma Gen Z nigo mararora bururi wao uria urathii uru ona ithu maitu no meguka koguo ni ndirama support no tukima support tukauga atiriri matige kwataka biashara ni ma address grievances cia gwe thirikari ino o tugetagirira ihinda ria 2027 na tukirikireria ugiyo ni atia mishemanio ya kiuteti kana urugari wa kiuteti ohutitie wonjoria waku na amwe ni aria maramenya atiriri ihinda riao ni ikinyu na ihinda ria kuinuka ni rikinyu na nikio urona maundu maya mothe magioneka na nikio tension ya politics bururi wa Kenya irizite takoguo turuga atiri tutandu a biashara William Ruto ni aremetwo ni wira ni aremetwo ni kugitira nginya muruti wa wira wa biashara na ni ngatho muno kama uni undu wa hinda riaku na ng'ang'a wa Njoroge hamwe na muthikirio Inooro FM no akeiguira na ni ndikina undu ngetiga gucokia mwaro kuri we mwena wa studio ni njitagwo Jathan Kamau. Thank you muno mbudo gwitonya muna Jathan Kamau ni mwacira wega muno mwena mundu muthuri ucio ciani ngarana yaku tondu aretwo Kamau. Yes ne you are Garanas mwacira wega muno Jathan yetagwo Nyamuna by the way
tondu wa mundu njikorwa ritwa riake riu ringi ni nyamuna. Aya, na ni mwacira wega muno ni agweta horo wigie bata wa mundu guthie maandamano ma thayu, na he kaundu agweta hau iga ona one methete anake akurangira biashara ciao, na ngwiciria riu hau niho thina wikagirira riria andu riu mangethanira nyanake cia mwena na cia mwena uria ungi okona ni gwakigia na kindu gigwitwo conflict kana bara igakineneha muno. Muthe ndikuoya thimu tondu mohota gutuhuka, ndikuoya thimu umuthi othe kuthoma SMS ciganona ni tondu wa the sensitivity of the issue ya rucio. Muthe mungiriririe thome oro ndumiri tondu na imwe gukundirageria gucithoma ngona ndigucithoma ni ndito cina marakara koguo ngetigira gucithoma. John Muthoga kia maitheri Githumu thirikari ni reke mbeũ njĩthĩ marũrũngane na thayũ, borithi ikamarangira na noti kwanjia bara. Asante sana. Ithuĩ Mũrũka Kadara turenda thayũ, wakue wapole, hatutaki vifo. Ni Mama Sami kuma Mũrũka Gĩtuamba. We mũndũ gwĩtwo Billy Drago, rĩu we nĩ wandĩkĩte ndeto itarĩ njega, icio ti njega, icio ndingũthoma. Haya, ni Mwangi wa Gĩceha kuma gũkũ Nairobi, ithuĩ tũtikahingũra biacara ona gũtuĩka Mũrũkomen aroiga nĩ gũgakorwo na ũgitĩri. Alright, Subukia twĩ hamwe mũno. Okay, hi Neshiro, I am so sad because of tomorrow. May God protect us Gen Z. Hi gũkũ wĩra nĩ no tũkaruta. Nĩ mwaniki wa Mũturi kuma Difeko ũrĩa mũkũrũ-inĩ kũu nĩ Nyĩrĩ. Nĩ nginya tũkoimĩra tene Nairobi. we nikio ndauga muthe ndikwenda kuoya thimu tondu message iria murandika guku ni ndito ikarigithia. Ng'ang'a from ka moving order guku gutiri na uhoro. Na by the way, waziri ni auga andu mainuke tene. Atikorwo no wathikiriria ndumiriri ya waziri oiga andu mainuke tene, andu mekwanja kunyitwo hwaini. So riu muinuke tene ndugekore gwatini wa guikio ngono, na wakĩigua nĩ iga last year nĩ maikirie andu ngono andu 3,000. So riu ugibange umuthi urikie shughuli gatene uthie na mucie nigetha rucio gagĩukĩra ũkĩonaga. Right, mathaa makwa nĩ mathira. Asante sana kuri arĩa othe manyita itemi harĩ kuharĩrĩria tabarĩra ya muthenya wa umuthi. Kuma gia oro mũndũ gwĩtwo Sam Njuguna, Mũrĩithi Johnson, Wacuka wa Kĩarie, Jathani Kamau, inyuothe nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ tabarĩra itũ ya muthenya wa umuthi, na tũrahoya thayũ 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 muthenya wa rucio. Nĩ ngatho. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Na nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Karibu sana ngũnyitio ũgeni thaa igĩrĩ ciatigia ndagĩka 12 tũrethagathaga nĩ ũndũ wa mũgambo wa mũrĩmi, na ũkĩririkane